from mentality ya gwiciragia nithu twagirwo ni gukoragwo na mbeca ni atuteithirie muno we were really blessed. Thank you, Reverend. Na miturire ya andu ingi muno igicenjia especially wa hianyu to ni akoretwo gamu hari family gamu sana no muthenya ucio ni ateithikire. We were really blessed. Thank you. Yes. Samido agakorwo kore gwetagwo embassy embassy bistro haha Thika Road kore kwa Rose homecoming ugatwigera hare VIP no nginya tuke turugame na Nyandarua ndonyitithania yaku na yake basi onayo gike homecoming kanini oku kaiwe utanacoka muci tondu taratwikira homecoming kaiwe erora ya ruriku kejagiriro ni maida ona ndori atiriri kaiwe erora ya ruriku utarathiete ketobe tuthie ya Samido Nyandarua the king kore ya gwetagwo embassy bistro. Yes, we are live on Facebook. Tumerudi sasa na part 2 ya Magesha therapy na twiko ni tugakorwo na Jose wito gatutura Nyandarua ni kuo tumite kou ni kuo riu aciari itu mahinde mao makahurugio at the end of the day. Riu at the end of the day Nyandarua is number 1. Yes. Sasa huku kwa kuja kutafuta kuhita ngima goko ni kwa kuhita ngima namba igire tina ikuru king number 1 ni Samido. Tumura welcome back home baba. Number 2 ni mundu gwitwo Jose Gatutura. Tony Young agakorwo kou, Karaiko Master agakorwo kou, Joyce wa mama agakorwo kou, mundu gwitwo DJ Dibul agakorwo kou na aini aige ni no nginya ngagioka kurugama na mwana wa mutumia ni mwanake wa Wairimo nitugoka gukirugama nake nigetha tumunyite ogeni muthenya ucio wa Saturday the 26th na nikoria Embassy Bistro Thika Road. Hapo tu ukikaribia upite kwenye naendanga Cabro City. Najua penye naendanga job Cabro City kuna mali unavanga hizi ma overall. Hapo next hapo Mwambaterero ndiko tutapiga sherehe mpaka che. Wamerigania tu hapo. Kwa hivyo watakuja hao kina Java. Kenjava lazima atakuja hata anani kunywa niki atakwa hire bricks utware maju ndatwarire wad na customer wana bemo arare Juma aragura kaburo na gicira kinene muno kia renovation ndirakora ando the diaspora my investor back at home. Wow. Yes. Home east or west, home is the best. Home is the best. Beste. Unaendea besti yako kiumedresivu ama kuna kitu utajifunga ama chukulio na mtu amevaa kiheshima. Oigo otiri yako. Anajua tu ni kuuliza. Ndagika mirongo ena. Madhao kimanyithio ni fegi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakuhe ngombo ĩrĩa ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, wacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na wacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria na ku-apply wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage utume kuri 22522 kana uhure 0711 087000. KCB, for people, for better. Are you ready for the one and only Kaimbaga one? Yes, we are. Priest ready one. Yes, we are. The Lord Bishop. Yes. Priesthood one. Yes, we are ready. No ru onage kwa no igwa muhiki uri araina ti ngoishwa ni ngoishwa ni gosho anti kindly oya gosho ni gosho wenu tuhokete ti uratigira gitege kige gucanjamuka we mutangathi murere control auga gosho ni gosho oko gwete goshwa uga ma memi momu Tony Young and Roberto arenda kuroigwa turehera your friend. Nitiguaga kwenda na ringi ngaigua kuhikania no kaundu ekirwo gatumana nithimoko ringi ngaigua neronere taingi commit suicide no ndaririkana ndwaitu decide kuhorera aende tiondo padore avero de nguga tiondo padore
kwenda na tima etio toma ndikone muigaga na magatara twendane na kwandire kininira kimena ndoito na rata ona ndiendaga kumona kigeria tugugukenia aende tiondo padore agerode nguga tiondo padore agerode John Mfalme Gatodo kwera watia Nigeragia kwioera ngeiga kuria na kunywa menya tu kuria wathire ngoro yakwa iganire Kambiriria ya Mombatha Murang'a nginya Kampala ndanire muguruki ndoire ndiroreirwo bara aende tiondo padore agerode nguga tiondo padore agerode baba mzazi geithiria dama wa Mobile Spares wari kaire tu kamere ndakuonaga ngaiganira nyuma murwaruga ona waigirite mikihaine gituma ndiriganirwo twinawe ona ndiarĩaga twatiganaga ngarĩra warekaire tukamwanya aende tiondo wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga tiondo wathe ũrĩagĩrwo thĩ kwenda na tima etio toma ndikone muigaga na magatara twendane ndakwendire kininira kimena ndoito na rata ona ndiendaga kumona kigeria tugugukenia aende tiondo wathe ũrĩagĩrwo thĩ nguga tiondo wathe ũrĩagĩrwo thĩ Joseph Waita Gaideria Musa Nasiri Umwere ni jibo Kaka Gaideria Karis Mato Max Tony Yango na uinete wega atia ona rweru please no nginya I cara you hata kama umebakisha 23 seconds haya maliza unaongea tena Tony basi amemaliza thank you so much usheta Tony Yango wathi urihagirwo thi wathi please forgive me Tony I know it's because of Seattle yeah atumesoma wathi urihagirwo thi wathi urihagirwo thi yesiria kaundu onetio gatari very nice ni kama bro aligongewa kiplani no ni undu wa maguta maria me nyumba ino ndikwenda gutambura gukurucunjura muno tafadhali ni tukarũana raizi rucio muthenya wa Women Crush Wednesday and it's now your time thank you to honor the men of God. Thank you the new girl from Seattle. Thank you for giving me this opportunity to welcome ladies and gentlemen. Yes. Ona ni mararigo kana wina kathina kangi kakirite mageca. Ladies and gentlemen. Yes. Give it up for Kaimbaga 1. Right. T-Master 2. Yes. His Grace. Give it up, give it up. You've shortened. Yeah. Baba Lency. Ladies and Baba Gita hiziri atakagi. Akupukagi. Zebu niki utaraga muthuri wa maguta. Wina horo wa kuhuthia maguta muthi. Na ihenya nigetha tuigue mageca tukirega. Tutire na ihenya. Ladies and gentlemen, help me to introduce Kaimbaga 1, T-Master 2, Zebu, Priesthood 1, Smiley Face, yes, Makrashi, Dental Formula.
The man of God. The therapist. Na Lucy siamo na sita wote. Isi sikiaje totige momenya. Isi ti mustache. Asa, isn't it? This is go. JB kinda. JB kinda sidebands. Yeah, sidebands. Yeah, sideband 1. Ladies and gentlemen, yes. In 5, 4, 3, 2, 1. Hey. Yeah. Wow. Amazing. Tugakua tuigua ruo tutiga wana. Amazing. Really amazing. Hey. Wow. My friends. Yes. My Lord Bishop. Yes. His Eminence. Yote ni yako, the goat. Karibu sana. Asante. Karibu. Nimefurahi kukuona kwanza. Nimekumiss. Adefora makuga no igwa mutumia zerega komisi mothikafu. Murata wako ino merete. Ira. Na ndirakinyero ni horo sadi. Hando wa huje na ni kamuhari. Kamwe 29. Ndamerite korari kutheria. Gitumi kira gitumaga uhote kundoria. Tondu he mundu ranjirire atiriri a week ago. Yes. Ate henagia andu ndiri kuo na ndikuo atuiria na menya ngoragwo kuu thiini ngetie hinge ate no mundu ciete wa kirubari wene akuona genda mundu cia ndirikire muno torera jobu oyo no nginya korwo ni muigai wa Njoroge ni mwaru wa ithu muigai wa Njoroge ri muigai wa Njoroge kiria kitathaici ngiamba kwaria ngucira muromo-ini wa imine Kimondani ahoroki moyo wake. Ndenda kwa ndetu cia mundu cio muno. Ndamenya uru uri ugekorwo mbere yakwa. Tutigana nake. Ucio arigirirwo ni mwaru wa ithe itu umwe. Ndamuraihe ndikoragwo kwa. Njena wa kirumba wa kurutaga. Ucio ni ndama. Ndamera hatiri. Ucio ni ndama. Nĩnjũĩ andũ arĩa mangĩhũra rĩu gĩciaca. Na ndama ndakarie mũno tondũ na kĩo gĩake na gĩtigũkinya. Ati ndama. Ndama ndĩmuhonokie ũru-inĩ ũyũ. Hena andũ we nĩ ngũkwĩra. Aracoka aranjĩra atĩrĩrĩ. Nĩ thiri ĩrĩkũ? Ndĩrona kaba njokerie platform-inĩ. Ndathi kanitha ndĩrera andũ atĩrĩrĩ. He who gives you food is worth worship. Wow. He who gives you a possession. He who builds your status. Deserves a possession. Wow. He who clothes you deserves a possession and a worship. And that worship na kugatiriri ni ngenagia ni mundu ucio. So I told them wakirumbeto ne hotaga ndathie kameme akanyinera turimbo twiho zebu turimbo tu na ne maratemenya tumutura winaga ndamuria we no ugocwo guo ucoke tire cu asha makosha Ivetikio kia tuirie moina bi what? Netwanyiha. Netwanyiha. Ya mera rumusho akirupare. Atikaga ngoro yakwa ya kinyari. Ni hega. No nike horo-ini wigie maundu mwe mundu angiciria ri. Ti ati no mareme. Ona korgi ni mwaka rita rimwe ni tondu okuru wa miaka. Ndu wa miaka. No utangike muno ono kurigo kuhikagia ki. Utindekaga itinga mwaka. Rigegaka na nero mvuru. Tindekira ndarugo. Regate mwaki. Tindekira getaro. Asa. Itinga rya marori maborithi hende ya demonstration. Maitaga mayugo kinya muthigari na menyaga magithira. Aigua mahuhia. Kajia gwitana. Kogo nege koretwo ngirutwo theri ucio. Na he mundu mwacokera yuria wiko. Ndiramwira ona ni ndiui. Ngokwire ta gathafari ngokwira. Ona ni ndiui. Akijira riu ri ndakwirire kuri ari. Ni anjirire thi America. Akire UK. Ndiramwira no korwo mabataro make me maingi na to no mundu mweru ri. Akora hitanitie muhaka America na UK ndanamenya gitwikania. Riu tuguikara tukimorete ndakaumirire kwa Abraham Traore. Burkina Faso. Nikenda kuhurire thimu. Nigetha akorwo umirire irio Burkina Faso riu roka maguru. Tokigakura mweri wa eri.
tukihurwo thimu i Rwanda mete ginya nderu ta bururi wina nyondo ginya mugongo andu mariko ne nyamu iri kwino era ni muthemba kajuga ne kuigwira ni ugoka kuota down my trip in the US and in the UK kuiguaga ya UK ndio ndena issue nayo ya si sawa no ajirire wega biu ya US ni ndakwirire na tukeria na wewe stop of handuri-ini bururi uko stop Heathrow ukijira bado uri rugendo-ini hagioka client wetagwo Tuma ni gutuma mbeca kuma UK ginya Kenya ni ngithi ku na ngoricibwo ni family ya Juma Hana Nancy mami wao Juma na ngiruta kawira kariku gikioneo kanyamu tugugiuka guku tukiruma rume ndeci hau noho Juma na atumia acio ao ri ni andu twituko muno they are like my brothers and sisters ne komete kwa Juma kido wiki igiri oh nice it's a very good sleepless place and hado gikoma wega muno hado gikoma they have a very sleepless house with a lake by the side na riu ciana ciao ni turituko muno ire tu cio moka na manjiragira mucii no my US ni urorira tondu ne ngwendaga he mundu ire ndirerie ndathi ciato tondu ndigwenda othe makiuka thi ciato ona ciato riu nani ndatu riu gitaro nikireherire wanjaga ndi ciato ciato ndathiete ngemi hatire handu ndeshu ona ndio ndekoragwo kora ciato rayo ona to mu muthandira thi ciato tukorana Tuesday ndathi ni ndigomike migothie bu kana matatha no uru akure you are good mother but very owning ciana ciaku tondu ni ndungitikira unjereterere sweet master hau Tracy hau ni ndathie ni nywe muiku we ni gutiga wajira we huruka uguo yani ni uretigira hihi egokora hubukire Stacy kurikara ginya no reke humbite muthe no nagatira hamba metha iguru ati andu akwihoko gutigona muthe ati andu akwihoko ati akwihoko ugo makinya makuno ikarira metha muthe tikwega no bugete ndikwanirira kiu ni kimwe gia gitumi gia gukweheria macegera-ini tondu ingienda oriri twina ginya mu bishop mweru gutwike no wa Jeskado father cia studio konjo wajetie 36 years ago joke muromo-ini oimine igetega joke muromo-ini oimine na tondu ni njui ngoro yaku ndiri ucuke iteguo no nä njå ya Stacy å rä a hiana kidogo ndäraiga cokererie ndä gå kå na nä kä o ndä humbire itonyo rä no horo wa gå tä a maguta tiga no må ndå gå two Brandon å tarä tä kä ra tondå wa njä ra nyandä kä ra ndähagä kä ra njä ra na må ikamba å cio rä å mwä re nä tå ronire agä ka ciä ko itarä kega ndakä må ria irä kå ndä thä tå ha tå getha tå kå tå getha raini na må nä ciä ko irä kå aca akinya ciato rä akinyire mbere ya mwene mahwa ndege ya mwene mahwa yarä thutha na mathaa merä mathahen gwä cia nä marä tira pilot nginya harä mbere ya andå aya athiä ye nyota ya mama boys athiä kå ia nyota ya mama boys nä kä aracinå rwo nginya nä icång'wa ate ico icång'wa iyo tisimujui ndiragia oro andå itoä mtaraitå icång'wa idunia sijui mutiganagia oro må ndå må toä ngä hetå kana mahåa rä u ndä wauma ndege å gä thiä harä andå arä a metereire mama boys na mzae andå arä a makuona magä kå inä ra nyä mbo cinä rwo må nene nä yo ainä irwo mahåa marä merä ma må thee na mama woire merä na njegeke å guo nä kama njui ulibemba kama njui ati nä mathahen amebemba njui no ndecire å kinyire tene å kwä tä ire thabarä okå mä tua mborera na nä njå nginya Martin Janet ena guoko thabarä-inä ä no mä cambicå ra nä ageretie må no nginya kå hå rä ra thimå ndamenya ndereire kä henga kå rega rä u niä ona nä ndä raregete biå ndanyitä rwo haha ngä ingä ra ngå nä å ndå wa bata njä ra må ikamba å cio ukorwo wina kindu gä kuimenyerera må nero ya indo cia thuri
Ya kila mbagi yake na gathi. Muri ko gucamania kuria kwina ngemi. Atare na iho ari aku. Kama maria makadira hitwo ya wajiko. Maho mari moko maho heire moko. Na wathaka kuinie. Mutumia atare na hadafu. Wakore kegi. Nego kuina le mwana kuna. Muduru ani ora yutare na koroga ajiko. Temawa da kore temawa ire moko. Ora de sina tokemenya no togweka twe nawe. Tucoki mahoa ma munyoro. Na mama magiuka ajerega kunyora ndamuhurie guoko no ndaregerega the stage riu tundu twakika riu magiuka ri kiuga ni ithe wa single mother ni ithe wa single mother ne matuinagia ithe toria ngaina riwa na ne agucagia guoko kamugucia akiona ne aguconokera ku and I have turning to lose a glass of champagne in the body. Maundu make tugacoke kundiga hau ni ungianjigirire guoko twathi nawe ndigathi bishop please hau no twitikere gakorona gikuo ndukahakwo ne wa ngothi na Marvin na madigaga na guicio tamanya mwale mekirwo moko ne president wa Burkina Faso yes gorori serious yes no o ndago ikira ne karathi matari-ini mathabu-ini ara tuli karathi waine ngagutarira hana ngacokia guoko tondu kundu kira maundu maingi gwe kundu warithia githungu kundu kungi ugicoka ukirega ukiuga kwaria uthiomi rwanyu mundu origaine na mundu tigwa gikuya mutaurire he mutumia wari hau enda kuhanda na mokite na Shaban he mwari okite nake angamuoire hithiro na ningitua ta ngoge wa Thiongo ngurugama na ruga ya gikuyu na mumbi na Shaban ndirarigwo roizabu no magokoro message amweke gite kia bunge he mwari okite nake ndirarega ni mundu no we ugitukuru wa Thiongo ngirugama na ngoge wa Thiongo ahuruke wega ngakorie gikuyu kwaria uthiomi rwangu kwanyu mundu kwenda kuiguria ciongi that is very impressive very impressive wona twacoka show-ini no ri yes ni ngukuhe tumaundu tukuhaniriirie no guo tondu ndiraririkana haria twatigirirwo tondu turori mabuku-ini maku but I thank God after all you have made it. Thank you. It's the fari ndaihu iyo fari ndaihu na gucerera andu aingi na ukacokora na mutwe mwega muno ito maundu mau ri mo ikota gukorwo na mo no hitanie ndege cia ukana guku kore rufu dancer tware araja jamani jamani ikore kwa Liz ikorwo ku na ndete nginya passport otete indo so coming back home normal glory be to God utari born diseases organia na ku right I come strong still heavy on the program as you always do. Thank you. I am thankful and I thank God for that. Amen. So I am just stretching my legs. Mundu ra ukaga ne oka mundu ria witu haha nigetha arikie bishop muthenya tugeithie nigetha tukirikia na mundu witagwo Dan Wainaina our Lord Bishop Sammy umuthi tumwitaga Sammy Samu witu ageithanie our Lord Bishop Sam ndarenda Sammy arenda Sam Dani ne gutemega news ne gutemega ni atuhe ya gutemega boga itana hoha nigetha tugeithio ni our Lord Bishop Sam kuma kuria priesthood na kuma hau ndireciria riu ndege ni gukorwo igikura andu mahingure mishivi riu me stretch uguo tukoro tukigekwo ni our Lord Bishop the son of Wangari Ndurukari Dan Wainaina kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma kameme kayoka mwingi wale watu wanaitwa NCIC kwa sababu kazi yao ni kukimbiza jini Kihara na John Medu. Kabla hata mjafikia sisi, si muende mshike wenye wanasema anaiba kura. Urusi no atuma kimura tuguite ati atetie mo mamwe na ura wa thirikari makiuga ati ukaiyo githurano. Just focus on remaining 2 years of your term and then go because there is nothing in this world that is going to save Ruto's presidency. Tuamke kabisa tuhakikishe ya kwamba tumepigania haki yetu. Tukigeria kuuria niki kana niki tukihitie kana ati aguthiete
kugucania na thigari hau tukinye handu nginya twakuthwo na tear gas uma weigiririku no shaba Mũndũrũme gwĩkwo kũraga mũrũwe na thutha ũcio kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita na yunivasĩtĩ ya mbere kũrĩa Nyandarua ĩrambĩrĩria mathomo mweri-inĩ wa kenda. Amũkĩra ngeithi cia mĩaraho maya nĩ mohoro ma thaa thita, njĩtagwo Dan Wainaina. Mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũkũranĩtwo ta Dennis Michael Nthenge arekwo kũraga mũrũwe ũrĩa nĩ mwana wa kĩrathi gĩa PP1 na njĩra ya kũmũhe ndawa ĩrĩ na thumu na thutha ũcio gũcoka kwĩita kana kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mwena wa Manyani Kivumbi-inĩ kaunti-inĩ ya Naikuru. Ũhoro makĩria ũgatarĩria atĩ mũndũrũme ũcio atabanĩtie ngerewa ĩyo thutha wa ngucanio ya kĩmũciĩ na mũtumia wake ũrĩa akoretwo akĩmwĩkwa gũkorwo na ndũgũ cia kĩwendo nja ya kĩhiko. Kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya irathĩro nĩekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde na akauga atĩ ũthuthuria nĩ ũrambĩkwo. Lakini ilikuwa tu ni family issue, alafu mjambo kamkosana na bibi akarudi kwao hapo Machanga, Paul Machanga. Kulingana information na timu mzee alienda akachukua mtoto shule, sasa ndio wamekuja kufanya hiyo unyama. Hapa kumekuwa na hizi several cases but hii imetushock. Juu jamaa jana ametoka na mtoto amempeleka shule na alipomtoa shule jioni mtoto akiwa tu bado tuna uniform hivyo alimfunga mkono nyuma akampatia dawa kisha yeye akajihang. Inanuka kama dawa ya mende hivi ya alafu kisha yeye mwenyewe akajihang akawacha hapo note ya kwamba ilikuwa ni anashuku mke wake nini anahusika katika mapenzi ya nje. So akasema kwamba nimekuacha dunia, endelea na wanaume wako. Mĩrĩ ya erĩ acio nĩ twarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Naikuru yetereire ũthuthuria wayo wa postmortem. Tũgĩtigana na icio nĩ atĩ atongoria makanitha nĩ matiganĩire na kuongerereka kwa mbara cia kĩmĩciĩ makĩria gatagatĩ ka arĩa mahikanĩtie. Marauga aingĩ matirĩ na ũhoti wa kwĩrica ngero icio iria iraumana na andũ kwaga kũmatha ũteithio wa kũng'ethanĩra na mathĩna marĩa magomeire ihiko ciao. Richard Mogo arĩ na riboti ĩno. Ciĩko cia andũ arĩa me ihiko nĩ kũgera na ngero nĩ ciongererekete na gĩkĩro kĩnene kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga. Ũndũ atungatĩri matarĩria atĩ ciĩko ici iracũngĩrĩirwo nĩ mathĩna ma kĩmeciria o ũndũ ũmwe na moritũ matiganĩte arĩa magũmĩire bũrũri na ma kĩmũtũrĩre. Njĩtagwo Reverend Peter Mohoro wa kanitha wa Pefa gũkũ Kagio. Nĩ kũgĩte na njũragano nyingĩ, ta rĩu haha Mũkithi nĩ tũraiguire mũthuri ũroragire mũtumia, kũrĩa Gĩcũgũ nĩ twaigua mũndũ ũragĩte akaoraga mũtumia agacoka akeyũraga. Maũndũ mau nĩmo tũrakondemn mũno. Ũrĩa njugaga nĩ wega mũndũ kũgĩa na kwĩitũrũra ona kwĩna mathĩna marĩa mekuo maingĩ thĩinĩ wa bũrũri, ũhoro wa economy, ũhoro wa ũrĩa kwĩna njũragano, ũrĩa kwĩna ũitĩkangi wa thakame. Gũgĩkĩrĩ ũgu andũ arĩa me ibiko-inĩ nĩ mathingatĩtwo kũmathaga ũteithio rĩrĩa magũmĩrwo nĩ moritũ ibiko-inĩ, gũkũ arũme makĩũrua gwĩtũrũraga rĩrĩa maragerera moritũ. Arũme aingĩ matiaragia, ndikiuga nĩ igo ya athuri kana nĩ ũrĩa athuri metendaga kwĩitũrũra ta atumia, tondũ atumia no ona ũngĩrora nginya statistics ĩrĩa ĩkoragwo kuo atumia nĩ matũraga mũno gũkĩra athuri. Na niĩ nĩngĩenda kũanji mũndũrũme wothe wĩ handũ nĩ wega gũciana kwaria, nĩ wega kwaranĩria, ũgacaria mũndũ at least wĩ igũrũ ũngĩgũteithia, tondũ rĩngĩ no warie na andũ angĩ magũteithia, no ũcarie mũndũ handũ at least ũngĩona kana mũndũ ta kansũra angĩgũteithia kana oke thĩinĩ wa kanitha tũgũteithie, na nĩ njũĩ Ngai no agwĩke wega mũno kũhĩtũkĩra ũtungata ũcio tũngĩgwĩka. Ithenya-inĩ rĩa kwĩbithaga ũbũthĩri-inĩ wa ndawa cia kũrebia. Anja ti ndawa cia kũrebia, mũndũrũme ndwagĩrĩirwo kũrĩra kũu. Ũrĩra kũndũ kũngĩgũteithia ta kanitha, ũrĩra kũndũ kũngĩgũteithia kũrĩa andũ mangĩgũkansũ magũteithie. Worĩra bangi-inĩ nĩguo ũrongerera stress, worĩra ndawa-inĩ cia kũrebia igũkuonia nginya kũragana. Nĩkĩo ũrona kwĩna njũragano icio, tondũ ũrakora mũndũ nĩ anyuire bangi, mũndũ nĩ anyuire ndawa, mũndũ nĩ ekire maũndũ, koguo gũkahĩtana mũno. Ngĩribotera Kameme Kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Thutha wa gweterera kwa ihinda iraya, rĩu kaunti ya Nyandarua ĩrĩ na thukuru ya yunivasĩtĩ ya mbere ya mũingĩ, arutwo na makambĩrĩria mathomo mao thukuru-inĩ wa ATC Oljororok mweri wa kenda. Riboti ĩno nĩ ya Jimmy wa Muthoni. Ũrarĩ mũcemanio wa kuoya mawoni ma mũingĩ taũni-inĩ ya Gabuteni Orokarau, kũrĩa rĩendekithia rĩa kũnina thukuru wa secondary wa Salient na kwanjĩrĩria university ya mũingĩ thukuru-inĩ ũyũ rĩrakorirwo rĩkĩhatũkio nĩ mũingĩ ũndũ ũmwe na atongoria. By next year, God willing, tuwe na wanafunzi
zaidi ya 1000, na tunataka kuongea na DVC kwamba tuanzishe program zingine zile za diploma, ili wale ambao pia wana nafasi ya kusoma diploma wanaweza ingia hapa na wasome. Aciari aria mari na arutwo thukuru-ini uyu mugitwo na magitikiraga thukuru uyu gukorwo ugithira he bata arutwo kuria megukorwo magietherwo mathukuru mangi makorwo magibacirirwo. As much as we support the university, because we need to be very keen on how the students will be transferred, because that is not something so easy. In my own thinking, when we take the grade 10 to high school, I would want to know, because this is a county school, can we have a school that we can start immediately and urgently in order to cover the gap that is being left by Salie? Mubunge wa guku Olokarau David Njuguna Kiaraho na seneta wa kaunti no John Muhiamethu makiugaga kane kanya kega konekanite ka university ya mbere kaunti-ini ino na gutire mutongoria ungikorwo kiregana na riendekithia tariri. Turore miaka 10 haria tugakorwo taitura, turore miaka 100 haria tugakorwo taitura, na nyambe ndimuririkanie ako mutikuririkana ati gitaro giki gitu kia Mount Kenya tiga kaunti ino itongoragio ni seneta Methu gutire kaunti tari university. Tondu ithue taikaria Karau ni twerutira twaiga ni twarekereria thukuru imwe itu na twarekereria na miaka ira yothe i hau, lakini inyu andu a Karau no muhaka twere atongoria ya matunyitirire tuhote kuoya thukuru imwe ile neighborhood tumiukirie kirathi ya Silent. Kone kaunti ya Nyandarua nie njitagwo Jimmy wa Muthoni. Nitukomana ciarikia kwihanda wega thaa 7 njitagwo Dan Wainaina. Mwago wa Kameme kayo kamuigi ne wongereirwo ugakindirwo hinya maita mana makiria arahoka sanchamuka kuigagara homoka otafarira ne nyongere hinya maita mana makiria arahoka na gatonye wa Bugwe Men hinashara hinya thaa inya sanchamuka na Muthoni wa Kiruba na Chef Gathemba thaa inya hinya thaa inyanya kuigagara na Gathaya Dennis na Goni wa Thoita thaa inyanya hinya thinashara homoka na Man Simon na Kata thinashara hinya thaa inya utuku. Kameme kayo kamuigi ya mwago leo ni 4 times strong. Right, good afternoon share data wega thaa 6 na ndagika 10 guku ni gwa Kameme magesha ma muturire na tuthiete wega ngagucokeria ngatho wa uratuthikiriria wi guku Kenya na kuria na Kenya ona we uratwirorera kure mitambo-ini ya live on Facebook. God bless you so much. Muthenya wa umuthi ni tugeneirwo ni ageni twina our Lord Bishop Sam Muthe kuma kuria priesthood na twina the God Dagitari our Lord Bishop JJ Wangari ari guku na riu akianjiriria ni ndirenda twambe tuguthuke na ihenya na hinya turume gakinya gakimaka na ihenya ka mutu wa Spencer. Yes, okay, hariri ugo negetha tukorwo tukigira nawe magecaine ko ni ndurarugira family mutu ni wa ngima wa Spencer. Uyu ni mutu rutaga ngima ina cama muno na ngima yaguo ni kenagia maitho, yani tondu ni thaka muno na ina minerals na vitamins. Ugo makiria ma kuhuna we kuria mutu wa ngima wa Spencer ni ugia na ngima mwega wa mwiri. Ugo ona waigira nduka-ini ndukae gwitia mututu etia mutu wa ngima wa Spencer. Ukigira kura Naivas Quick Mart Clean Chef Mwindi Mwausi Ketia Supermarket na distributors yote Sam West ni gukora mutu wa ngima wa Spencer. Spencer Premium ni ndo wa mudu premium tanie nawe. Very good, very good. Na tugicokereria ni tondu ni tukunywa gacai mathaa mothe ni macai. Wena brothi yaku thiini wa Nakuru City. Nakuru City ni city irakura na njira nene muno ugwe gatuika kundu kuga muno gwa kuonjorithia. Usaname Investment Limited ni matumurite Nakuru Opal Estate. Ici ni brothi cio 8 acre iria cie highway-ini ya Nakuru Eldoret daika 20 tu kuma Nakuru City na mita 100 tu o woi maramine ya guthie Rungai. Kwina perimeter fence faracio thiini mai na thitima. Wagura cash urenderio 650 uko buku brothi yaku na deposit ya 80 balance murikanire. Ningi no rehe ukahora na installment cia mwaka. Ko book site visit andika kiugo mugunda utume kuri 20321 kiugo mugunda utume kuri 20321 kana hore 0725 000 222. Right, thank you so much
much turenda gukwera ati riu wenda kunywa cai mwega ona wewe na mukawa wewe uthiururukagia cai wewe na kibanda urugaga handu gakimaga Spencer ukaruga tuvoco twaku ukaruga gastu ugacoka ukororia cai rucini tene ta koria Grogon thoko-ini etekera kugura macani ma Ellen Premium Tea. Yes, macani ma Ellen Premium Tea ne macani mega muno rekera tunini tu na makanyita wega fiu gwekone cai wendagia ni ukorwo githondeka faida na macani maya ma Ellen Premium Tea maronekana nduka-ini ciothe hakuhi nawe na ithimi cia kuma 15 grams ginya 500 grams kwina flavor ya tangawizi ironekana na grams kuma 15 ginya 250 grams na yo flavor ya hibiscus na green tea ejira yukite ungienda kwendagia hura na beno 0769 915 917 hash neza vita na dagika 13 mathaa ukimenyithio ni Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gutire kindu kiega ta wendo wa nyina wa mundu, wendo wa kuhoreria ngoro wa hindi ciothe. Na riu wahuthira Starsoft Water Lily undu ucio nduri hindi ugathira. Starsoft Water Lily ni uri mutarariko maita mana makiria gutigirira ati nguo ciaku cina mutarariko na muruki mwega uria wikaraga muthenya mugima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mubashirire tondu wendo na utheru itiagirirwo ne kunyiha kana guthira. Igeria Starsoft Water Lily umuthi no ciringi 20 tu tondu gutire wendo wa gutura ta wendo wa nyina wa mundu. Kayo kamuige ameme, kayo kamuige ameme, igana rimwe gaturumo imwe kameme FM ceceni itu ameme, noko gatigagia ameme, igana rimwe gaturumo imwe kameme FM. Thank you so much. Goko gwa kameme kayo kamuige na niturathi na mbere na gucanjamuka nindirerwo ati Jumamothi mweri 2 wa kana Kameme FM Kameme TV ni marakurehera mugithi utahana kore mwena wa Mwea. Okay. Na mugithi ugakorwo haria Quivlonge Mwea, Quivlonge Mwea na ni ugoko shamania na pilot mwenyewe ni First Officer Jeff Njoroge wakigwa kuhihwa murio mena DJ Karis 254. We uterigite kuigira mugithi ndukanatigwo ni ndu mweno na 2nd of August. Yes, korea Mwea Quivlonge Mwea kwenyewe Mwea kwetagwo kwenyewe 14 mathaa ukimenyithio ni Sawa Petroleum Jelly. Riria wi mihango-ini yaku ya o muthenya ririkana kwiyenda na kumenyerera ngothi yaku ugitumira Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly igitagira na igatiga ngothi yaku inyoroku ona hindi ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora mwega. Kwina Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly ni murata wa hakuhi wa ngothi yaku. Right, thank you so much. Tuthiete wega na ni ndirenda tukorwo twina ndagika njega cia gukorwo turi horeru thiini wa therapy ya magecana no wega gukwira ati kwina M-Pesa sokoni. Yes, na itajira mwa kugwira miaka 18 na M-Pesa sokoni caravan ni iracera matura ma Mount Kenya magikurehera horo mwega wigi uri ungigacirithia biashara yaku hamwe no turo waku kugerera M-Pesa. Muthenya wa muthi maratukania kuria Mukurwa-ini, Karati na Nyeri marikiririe kuria Chaka. Ugo weyumirie nigetha ucamanie na M-Pesa caravan, M-Pesa sokoni caravan nigetha umenye maingi megie Zidi Money Market, umenye maingi megie gwithema na turia nime uri ugikuria biashara yaku na maundu ta macio na hamwe na gutumira na M-Pesa app. Weyumirie matura maria M-Pesa sokoni caravan igukorwo igitwikaniria mwena wa kwanyu. Muthenya wa rucio magakorwo na rumoro ni makaigira na nyuki na macoke marikiririe timao ni tuguthi tugikuraga kuria guothe magukorwo makigerera iretwo M-Pesa kana ni miaka ukungwira miaka 18 na M-Pesa sokoni caravan igicera gitaru-ini kia Mount Kenya. No wega gukwira riria wahura matonyo maku tana manika maire-ini maria haria kamuthie-ini ugatatiria kana ugekira ndo ticiga no guo cia Starsoft Water Lily Fabric Softener. Ina mutarariko huritwo maita mana moguo we uramiui na uragura na sachet yaku mashiringi 20 peke yake. Koguo athie nduka-ini ukigura mutu waku agakima ukigura macani maku ndukatige Starsoft pale ni shopping na ni kuma shiringi 20
peke yake. Nĩ gũcanjamũka tũracanjamũka ciendete wega thaa thita na ndagĩka 17 ndĩrenda ndanengererie mũthikabu Kamero agũtũtwarithie nginya rĩrĩa cirĩ handa wega thaa 7 na kuma hau ningĩ kuma thaa 7 nginya rĩrĩa cirĩ handa wega thaa 8 na nĩ njũĩ nĩ agũtũtigĩra kĩrathimo gĩa kiumia gĩkĩ. Macani nĩ ma LNT wathiĩ nduka-inĩ o yothe hakuhĩ nawe, waingĩra gwa Sam West, waingĩra kwa Junior, waingĩra kũrĩa Mwini Mwausi, tigĩrĩra nĩ wanyua gĩkombe kana nĩ wagũra macani ma Ellen Premium Tea. Mayudi ũkũria biacara itũ na rĩrĩ nĩrĩo ihinda rĩakwa gũtwarithia na mbere kĩoneki kĩu. Hĩndĩ ĩrĩa mũtũrĩre ũgũcenjia nĩndĩ mũruna waku ũtandiga ũrori yakwa ya UD ĩthondekeirwo barabara cia East Africa ĩrĩ hinya na ningĩ nĩ ya kwĩhokeka. Thabarĩ-inĩ o yothe nĩ ĩbataraga mũruna wa mana wa hakuhĩ na nĩkĩo thurĩte UD, ngari ya kwĩhokeka mahinda marĩ mothe. Njogu ĩrĩa ya tene nĩ ĩcokete rĩngĩ. Kwa ũhoro makĩria cera nduka o yothe ya wendia wa ngari ya Isuzu guothe bũrũri-inĩ wambatĩrie biacara yaku. UD Truck, tegemeo thabiti kwa kila mwana biashara. Right, thank you so much. Nĩ twacokereria mathaa macio nĩ mega, twĩna ndagĩka o njega cia gwĩbanga tũgĩcokereria na mbere ya gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere na gũcanjamũka nĩ tondũ nĩ ndĩrenda kũnengereria mũthikabu. Ndĩrenda twambe tũgeithio nĩ our Lord Bishop Sam Kamau ako hapa na nĩ njũĩ nĩ agũkorwo akĩamũkĩra nginya ngeithi cia Morigo. Morigo is here tuned. Aigua nĩ ndarehera mũthikabu makuta ya chekeke ile manungi wega, akajitokeza anasema hata yeye anataka hiyo mshipi na dora. Hata toni nyaga na dora. Koguo ndĩrenda twambe tũgeithio nĩ mũthikabu witũ our Lord Bishop. Okay. Ona toni nyaga anakuambia ati hiyo kitenge uende nayo kumpelekea makuta ya nyekeke huko Mlima Fest. Our Lord Bishop Oyo Sam. Yes. Na umenyagĩrĩra aratoe marĩa mũracera nao matikanathi ũguo maropoke magwĩte Samido. No Sam. Gũthũkia rĩmwe. No Sam. No Sam. No Sam na ũcio ndarĩ head njega wega. Na no witũ nĩ cash crop ya Nyandarua. Ndetiguo. Good to see you mwathani Ngai witũ arogocwo. Arokumio mũno. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Tumukumie Yesu Kristo. Tumukumie hĩndĩ ciothe. Karibu sana. Asante. Good to see you. Thutha ihinda iraya. Ihinda iraya ndatigire wathiĩ gũbanga iruga rĩa mũthikabu wa Njirũ. Rĩu ndĩreciria ũkĩamba gũkĩmuonia bafu ikoragwo kũ. Twĩ mũsafara-inĩ. Mũsafara mwĩkũ. Kuonia mũthikabu witũ. Ngamuona Nyĩrĩ, ngamuona Karaũ, ngamuona kũ na mũraruta wĩra mwega mũno. Ndetiguo. Na wacoka kũrĩa priesthood ũgeithĩrie mũthikabu wa Njirũ. No ya nĩ mũgeithie. Nĩ mũrata wakwa mũno. No nĩ ũgũcoka kũmwĩra he comments ara comment Facebook-inĩ yakwa nda post tũindo. Especially harĩa ndĩratindĩkwo nĩ mũtũrĩre. Ũmwĩre nĩ blog. Agagũtindĩka mũno. Akandindĩka mũno na nĩ mũthuri twendete mũno. Nĩguo. Karibu sana tũgeithie. Nashukuru. Yes. Ndageithia mũthikĩrĩria mwende wa Kameme. Yes. Na nĩ ndoka kũrehe baba. Yes. Thutha wa gũkorwo ndĩ missing in action. Yes. Mbere nene amũkĩra ngeithi cia mũthikabu witũ Joyfrey Mwangi wa Njirũ. Nĩ ndageithĩka wa Njirũ. Njĩrire ngũgeithie mũno. Nĩ ndageithĩka. Rĩu koguo ndarĩ mwena wa thũ. Rĩu nĩoka mwena wa baba. Mwena wa baba rĩu. Nĩ ndakena mũno. Tiguo. Yes. No tũraruta wĩra ũyũ. Tũkenete. Mwagũtungata. Ũtungata wa mũingĩ. Amen. Na ofici ĩyo twĩhokeirwo nĩ Ngai. Yes. Na makĩria tũgakena nĩ tondũ nĩtũkĩrĩ baba witũ. Ũrĩa ũgĩtũtuĩte ũguo tũhana. Nĩguo. We are always proud. Yes. Ndagĩtarĩ JJ Gĩtahi. Na Ngai amũrathimage. Amen. Rĩu twagĩũka getha tũkĩingĩre mageca-inĩ. Nĩguo. Nĩgetha andũ makeherio ithithi ici nduku. Yes. Andũ makene. Makenge. Ũndũ gatagatĩ ka nduma rĩ. No wone gĩtũmi gĩa gũkena. Nĩguo. Tondũ ti indo ciothe njũru. Yes. Ningĩ kwĩ nduma kaga gwĩ ũtheri rĩ. Rĩtwa rĩa Ngai no rĩragocwo. Amen. Na Ngai witũ atũrage Ngai. Yes. Gwĩkĩha kana gũtarĩ. Wow. Mbere nene itagathi mũno nĩ ngwenda ngwĩre akorwo he mũthuri tũbatiĩ gũ celebrate. Yes. Nĩ mũthuri ũyũ twĩtaga Kaimbaga One. Kaimbaga One. Nĩ kũrĩ hĩndĩ Gĩkũyũ-inĩ tũriganagĩrwo nĩ njamba citũ. Yes. Na akorwo kũrĩ andũ mathinĩkanagia njamba ciao nĩ Gĩkũyũ mũno. Tũtiendaga gũkuana gaitũ. Twatagĩra gatirũke hamwe
tumeja na hau niguo tutigirire muti ucio no wagwa niguo tekwenda kumaid aria mariagira muti-ini ucio nyamu iria cionaga kieruruho andu ara mathiririria itambaga this it yes wewe ona ithano na wanjia kurenga handu haturimire ona Jesu ni aigire hindi imwe parable-ini muti ucio reke wambe uri marimirwo guku gutiri kuri marimira ni kuringa ni kuraga haria wona riumirira ati ndamenya kawathe kanini ngumeja na kau na maleko marigare the weak say they are strong wow handu hatu tukire mundu ucio hinya ni kunanga maru macio no ithu ni tugukenera witu yes muthikabu ndagitari JJ Gitahi no rito ni twacenjirie ni Maina wa Ngari Eminicius aza ni Emeritus Emeritus na esi atole ya guthukia na ngusha jeshi Emeritus na he mundu watigirira ni anyonia mahua mahua mukerire ai na ndika hau thi na nima ni meri nitwakenire thu ciakwa nĩ irĩhĩtwo itokoretio nĩ Martin Janet nĩo maratũma mbica money has been poured money has been poured ucio ni umwe ara makwa mukirire kugetwa Martin Munyui na njira ngugeithie muno ni maineiba nice ni makwendete thank you na still no toromagira rugendo ru na gikaro kia mbere gia iri wekira itonyo riru tonyo riu to discuss ile mwana akoro Emeritus no erete kire kwaria bari kai ndatigite dada Sara itonyo riru leo ni twari orire wega na kamera na tugikiuga okay ndio kuhunduka that's good yes ire ni mubangite gwikira gupot gwitagwo the whole trip has been popped holes tuna evidence nyingi muno tuguthi tukiriricaga ore turathie oh my au hega no mwamukire ngeithi nyingi muno thank you na makenda muthuri uyu muno ni nderirwo kuria guothe atwikanagia koguo nake aruta cia dada Sara na ningaruta njeririe ndonire agereire no ciakwa ni ngugikaba kidogo ndigahurwo ni lightning ni ukubatara kwigitira ata kuoya njuguma iguru kana muthigi nje guthia na ribathi na ndikwenda ikata miti yatha karibu sana thank you and good to see you riuri yes nitukiri na ku appreciate muthuri uyu baba witu yes kuria priesthood headquarter wow yes mweri 31st August is done Bishop Appreciation Day August iganitha wothe wa priesthood uhingitwo mirango tore kirima-ini ciro gwathiagwo mwaka hau no nginya tuka appreciate muthuri ucio tukore eri witu 31st of August Jesus yes niguo tuka appreciate muthuri uyu twagita andu othe tuka mu appreciate nake Ngai ahingure tuigue ta atwika archbishop riu macio twarana nario nginya ona athie nginya popu akorwo ni gukagia wa kiria macio ntugacirira office tumenye na twakiria ndogo riu irongia tukamuthura na ndogo na ndogo ya broka ino andu menja njero na tukaga wende koime njiro mundu wa ngare ndukambe guthie gitaro ndikaume njiro riu twagicenjia riu ni ciaro agathie ciaro na ithu turigata ciaro tunaenda ende gathuka thank you so much muthenya ni ucio 31st of August karibuni inyuothe we shall be there if God willing tukenera ithaga ritu yes God bless you count me in asante 100% karibu sana anytime anything for this gentleman idetiguo karibu sana asante wow
Thank you. Githio kirete uguo we no horo mwega twinaguo awa. Ona tini. Na nĩ ndaratha nĩ ahoitie kauma njerũ. Na kauma na round ya mbere. Gwĩkire roki. Makadino na mabishopu. Niĩ. Nĩ ndigĩtwo njugĩte atĩrĩrĩ. Ngũkiroki. Maitho nyonera. Matũnjiguĩra. Ndĩrĩ na maũndũ maya. Maitho nyonera. Matũnjiguĩra. Gaka gakwa kira. Gatikarie. And all the best. All the best in everything I wish. And we know I love you so much. Na ndakwĩra nĩ white. Maũndũ nĩ ma Ngai. Na round ya mbere. Maũndũ nĩ ma Ngai. Round 1 ni 50+1. 50+1 gũtirĩ na maraga. Rĩu wamenya ũhoro ũcio rĩ. Yes. Bishop wa kanitha priesthood mwenye nĩ araigua. Wanjirũ. Na tondũ nĩ mũnene witũ thaa ici rĩ. Yes. Ahota gũkorwo akĩigua maũndũ macio mario mothe nĩ ateanĩria. Kũcia ngokana kĩa Tuesday. Nĩgetha maũndũ mothe mwaria. Bishop Wanjirũ ĩna mũthĩgi. Rĩu no akiuge ningĩ ũhoro ũcio nĩ arũgamia. Yes. Na nĩ rĩu ndĩkĩrĩ hau tondũ mũtu no tũgũkĩendia wa Spencer. Yes. Ona korwo ndĩmenyerete kũndiga. Macani nĩ ma L&T. Na tondũ ũgĩthirwo ndĩcio icio ndwendaka kũnjĩta. Rĩu ĩno ĩngĩ. Ũkanyona oyarũgama ũkanyona igũrũ. Oyarũgama ndĩ igũrũ. Ũkorwo ngũmĩrĩ kwa thutha wa kuna nduthi. Ũkarũgama ũkauga kameme. Spencer oi. Ndwanga Spencer hapa. Spencer juu. No wakenya niende na mugambo. Situ hata mundu rithia kuga mimi ni mnama masi mnama. Ngoda kuga ndo mokia rege thauti teo. Si fair. Ndio sauti sawa mama hizo. Kuga wote. Hadi mnataka Spencer. Kisi mama. Nĩ thĩna wĩ kũraihu mũno psychologically. Niĩ ngoka ndikauga ũguo ũngĩuga nĩ ũkũgwĩthia mũtu ũcio. Tũgũkuga nĩ wangapi wao Spencer? Oe! Ini nitabadilisha hii barabara. Gani? Ndio bali mathĩna maingĩ thĩno. Thĩno ĩ maũndũ maingĩ. No tũgũikara mwena wa Ngai. Tũgũikara mwena wa Ngai. Wandiga nĩ ndĩrehaga. Yes. And you're most welcome. Rĩu Yes. Ndakena muno because that time ni twage catch up wega kumana tutiganire. Nguona some people are saying hi to you. Yes. Na ngimakanjuria ndatigitwo ko. Na nigamira ndatigitwo ngirora na guku muchugo tiga kihingicane. Ngona Dr. Paul ni aranegena. Oh, Dr. Paul tutinonana. Grace Arugami. Charity na mwambiriria FDK. Wa Korea Texas. Yes. Sister Sabina. Texas. Na kiuga ati nduna mugeithia ona Suga Shabi. Atio ni bara nene muno. Suga Shabi ni wega utana mugeithia tondu haindo akoneire ciaku na ciakwa agira kwe citwari go bisho na ici ni ciaku ithuere twĩikari o mundu kibiake icio no atũthondeka o mundu akorwo na ciake gutiro racio gutiro kũria umaku gutiro guthondekithia njuĩrĩ no njĩra njega rĩo no tutirenda bonao nĩ tũrĩkwĩra su twakinya hau tauru mundu kwĩikaria to mũikaria ndarĩ ngũi not for now na indo no rĩkinya we ũikare ũrĩa ũmwe karahũragĩra ndiroyaga ndũkawe karagaĩte indo ici nĩ cia Bishop, ici nĩ ciaku na ici nĩ cia Karaiko Master na cia Karaiko thondekerwo nginya manyuo na ekĩrĩrwo disclaimer kegerengero Karaiko no nginya kero harĩa atangĩkĩria aigua araire na mũthuri manyo ina the disclaimer kugate kanyamo gaka nĩ kaigwo ate kĩndũ kĩu nda connect hũthĩkaga mũndũ anyuĩte kĩndũ ititwaranaga na mahuti. Don't drink and use. Shake well. Indo icio cia suwe mwĩra igĩ ũguo matukũ mau mangĩ gakinya rĩ tũkamwĩra hena andũ marangenia. Dr. Ken UK ĩranjĩra nĩ egũka mweri wiki ĩno. Wow.
na nä mwe warä a marauga nä ekwendia maguta uma udehera maje keke nä aragå te kabendi nä ararä namo ma Sauvage Dior ndake mũrarehe tu ä kä oke namo no tå gå thiä na mbere kå iga yes nä ndärona andå aingä bibiå Rachel Jerry yes ngona Shiko Benson må ndå gä tegwo Jacinta yes na ngona må irä tu mwanjå atä mandä ko meha yes mau ndauga ati tondu kuria ndothe meciria maundu marĩa mandĩkwo ati ndirĩ hakiri ciakwa mwene ati he who gives food or status deserves a possession of a worship ajira guti mandĩkwo mau nĩ ha rĩu ũkaigua atĩ gũtua niĩ ndirĩ hakiri ciakwa no njugire marĩa mandĩkĩtwo nĩ mũndũ ũngĩ andũ ta mũndũ anjũria atĩ handĩkĩtwo ha no I'm also a writer and a counselor for that yes and this is why I was born yes salimia baby top hapo nimesalimika arauga ni Ken wa keyboard ne diaspora yes akugeithia muno ekorogo Kuwait he mundu ke hawa njira ati irio cia ngui cia muthemba wa fresh ne nyumu daktari kamara ne komenyithie ne nyumu ati ginya ngui ena iria ukarigwo ati ne ha iria ngui iyo ukaruka i mundu akinyire ha igai daktari ati tenereciria ne uracokira na ngui na ngui iyo no ri irio yana jeratin fresh fresh com dog milk fresh com milk ira aruta koguo no ne itha korwo ndukio ngui wandikithie iria ukioyage hwaini kana weekend Menga Steve thank you wapa wakagotire cheni ya mwene ona imwe yakwa ndigaru ri urora hau Jerry wa uji ario hahana kenere kumagara na akijira ningi na wacoka no kababe wacoka na kanyamu Jerry wa uji acokirio uguo ona kenyita ni akugeithia kenyita na githaiga wa TikTok o mitambo-ini cia murigo ni wamukira cia murigo tiri taxi akinya he ngoima yakwa hahura muthuri he kangikehenia muthuri murigo na ne ugire ni akuruta riu athondeke handu hau murigo ni oyo rekire yes murigo thondeka handu hau ni uru kugehenia muthuri uyu tonti kuhenia kuhahura na haho nene itari njega yes na riu aze mundu gwitwo athuri-ini aitu ri na muthuri toko Wandaro Mwarimu good friend of us very good na amekusalimia sana acha rede wa kanitha witu wa Gema wa online etagwo Liz na ngona Mwangi wa Ndu na Rachel Jerry ngine coko ngikuga ati no araigua na tukirikio ko aturite maitha matandatu tonda tiganaga na ithui na ni tugucokerithio hana tugire atia mukirirerie Jerry now horo-ini wigie kaundu karia Bishop Muthea gweta kegi matonyo mau wekirite ni gatuhurite muno alama ya dukuduku tondu rira njirire tone ndona niki ndirona ndeheririo uthio mwena ucio ngikiona ndungiagithina na matonyo mangiona kuria warire matonyo mau magiriire kuo na ngikicoka ho gutetera ngiuga ni withuranagia haria urathie nikio ndungiuka namo show-ini turi oguo ni oraju na wanjirire tarora ngiroranga ngikiona matonyo macio matiakiri o moru kou no don't use at home don't try don't use in Kenya hey the whole trip is full of dots ne ugenetie muno ruthoyo it is so poked ne ugenetie muno tondu ndu ndoige manajira he ndukanatigwo ndoige kimera ri thina wakwa ni matonyo maria ndirathingekera maria ni ingekira tuarane ri tukoro turanitwo muno ni tari gathemba hu ikire Sweet Master kamera ngimurora muri nywe riri gathemba nonekeke mundu muiru muno no wehera umena guku njari the man is so brown ugo thina ti Sweet Master niwe au ni ma niwe tumagoneke muiru utari ho the guy is so brown tore na handsome ukathukia uthaka wake na nindakirwo ningi ni senator ati haria toppers ajira atiriri maraci mau anengera ri udikire ne maitho nake kane make ni amu matitonya kou riu ti ucio no watho hira kumana Tracy ajokagira namo hinde ndiroko guku tondu gwika atia tondu ngwa we ndigagethie na maguta macio ni maku maseneta ni ngumunengera tondu ni njui ni tukuonana mukuonana midira icio ni cia kairitu karia gaituka wakiri
Ori wega utheretie hau. Tondu athuri no muntu akionire ruho. Ndwe hindi. Uringira na maguta machokore. Aca ona ngingira na mumemo thero ndimuneire. Gicunje kia 98 gaturumo imwe ithathatu. Aramatigera Tracy. Kana ndimetigera Tracy njoyage ho. Athuri kwena mbu. Ninge kumenywo mationa gwa kuu na ndiroka nginuga gamo. Tracy na gwethe ni. No thina. Gwethe ni ngui cia cene taikora thutha. Ngui hau itagwo Jackie. Ana muthemba wa Shepherd yarekereria kagira stress ole Jackie. Nationa crash wakwa. Ita Jackie. Tuwareire. No iraturwo thutha uyu. Koragwo ri uguo. O ita Jackie. Kuma ucio roko yatigirwo ni mundu ari mundu uri athire naku. Mundu ucio ngi. Uri hora mubira. Rwa mitiga hau ri. G tumwitaga G tutimutengoraga. Agithii ugu akimitigira nyina. Ni muthenya ndabangite ihuruke ri. Ngikirero mekana aya huruka ni ndikaraga hau ikaraga. Ngikireke kihuruka hau. No ukimurakaria na uthira ndamenya ne warekagia. Riko maguta hawajira kana modunyo ukira ne mundu no mekurumirwo. Nenguye wetonjaki. Iko hau iki. Ogwa Jackie de sniffer dog. Ni chama ne Shepherd. Ni trained. Ni trained. Ene yake na ni ndikikoragwo hatikaini imugikena nikikene muhinyire kumumenya ne ngui ne ire ngakore kiyo yituone tona mundu kana ngari yakwe etigarete njuire agete-ini na nyo tumia ndiye kana mumenyaga wakuona ngari no coka thiwe gikago ndigaga njuire no maguta athuri mara magitariria ni saino eno ni atutuire tutue kangu na gothe kabuti kamunyoka kwaje kago emwe yakuhererwo ekagwa kou Athuri ngona akinya mucia bako ngari rao ndiginya na toci kwe kono barute butu karwara rumire njuire itigiro ha na muno ano harite athuri wigi Rejo todo yo no muthenya uyu ngiri ni roigagirwo cira cira rurukirwo utuku ruhene ka muthuri ungimenya wina kashifari njira gathuri rukaingire nyumba uri mwe asa ikaranga njogu aria na thimu hindi nini ukiroraga bedroom gira green spot ni ukiroraga bedroom yako bedroom ya ukoma yona ntano wahora riu thi etha bogo wa Manchester munyihie wa na wakinya wone ta wore mwaka nu ikara ngari-ini kana ucoke na watu ukithi bedroom uingire uguo kahinga murango kahora wakora waikaire thi ugacokio kahora gacoka haya ndukaingire ena faira enda kwambirira atiko eyelashes atiko eyelashes mena ndegwa jiro yes or no ndwara eno niciu hau andora kana hatima muno ni njuire ukageria gutari kuga asking you yes or no na no tokarekia thabari na thuri utire ekoni no ne muno inyu na we muthika akoni ni ndaka yako ino kana na maguta ndahe rera-ini ri na no ndiraka ri ni mugathithi ri ni mundu wa kawaida yore korago no le ogo wabici kwa kethaici agicoka na giti ani mawatha wararuta na wira yake rupa na muthuri ucio marari na kauti wake na ninde munaira na kwenda gwakwa no abithindro oi gai ule adoni ndira kimurira tiriri turopoto na nyinagirwo kuria ri ndakunengera Team Master 1 one copyright ndaigerera sai arekia Team Master 1 si Team Master ndaigerera sai bio Team Master copy and paste arotera thiko igire tene araturwo nenda wene wogioka ona tindata Sara nda ko hega sai ke hau Katopas driving school mweneo nawe mwene ni otheria
Imwe sheito cia topas. Nangiuga ngari murugame na ikurugama. Nangiuga ndogoka. Ingioka. Ye hingo kiwa murango cio. I think you have made us happy. This is a good one. Nikuthina gucoka. You have brought us too much joy. Thank you. Turari tabarera tukwaje. But we are doing good. We are doing good. Todo no marakena. Na therapy ni weyo. Na yeyo. Iyo ni therapy. Riu ri. Yes. Gwenda kugweta ciugo itari nyingi. Haria twakinyitie twatigirira horo wa hinya wa nature. Kana the law of nature. Law of nature. Yes. Na ndagwetete hindi imwe atiriri. Mawatho maingi kana maundu maingi maria matumaga tutureri. Yes. Gutiri undu utari watho. Na ona ringi mawakiri maitu mathi igoti-ini ri hei undu magwetaga na ringi na ringi ukorwo tari good in law no wage ku understand ni ki maroiga no ni maugaga law ya kindu metaga natural justice watho cio uri uratuo ri ona korwo ndu cio wiho hihi wi njaga tiba kana by laws ciao ri ni maugaga ti ati kindu gitagwo laws of justice kana the law of land kana law of forest no tuo toratuo wi githaka na ni mathia makauga the law of nature law ĩrĩa kũrehaga justice na kihoto haikora hatire no metho law ya nature nature-inĩ na kuori gũthiaga atĩa kũu nature-inĩ gũthiaga atĩa nĩ tũbie twarie ũhoro wa power ĩyo ĩkorwo nature-inĩ atĩ nginya watho ũrĩa mwandĩka wa justice rĩ waga rĩ nĩ megũthi kwĩrwo ĩyo na nĩ megĩwĩra nginya indo ingĩ andũ matoĩ bata wacio na ingĩ ihũthĩragwo nĩ Nyambura we nĩ wĩ Nyambura wa kũrĩa KU ndiramũmenya kwa Nyambura na nĩ ndĩtwara suit master hau ona Nyambura no na haita kuona cai KU memorial home ti mochari home not a mochari ukirora maundu maria mekagwo maroagirwo time na ha ngai ni akundithira nguingira how does nature control you and control us and how do nature fail us or make us fail tondu ungiga ku understand maundu maya ri ndungihota kumenya tiga biblically practically na scientifically how things go no ciare kana kaigano kanini kana kaigana ta size yaku ya kwa commodity mwana na kuna tumia nene macira kana kanini muno to grams tumia munene rutocio wa topazi no topazi college driving college no when you reigana tulisinia muonine de abadidi no na mutumia cio kaciara kana ga kilo emwe na nuthu na ni munene coke kore kaire tuta tresi ugo kaigana kasira mwana wa kilo kenda na nuthu decimal 1 2 4 ono karigwa atiriri mwana uyu aumako kaguthiaga atia mawatho maya ri hatire mundu ngihota kumatariria ndina murata wakwa ui na ni wakiri wakwa etagwo Cliff etagwo no George Luchili Wajakoya hindi orare na kuu murare nake na raheagwo degree ya 16 PhD ya law ya crime na ndigwicira in Africa kuna mundu ngimuthomu tocio na ndimuheaga irera nyingi muno na kene njuragi horo wa kanitha na ngamucokerera kwa nathi na kwa nakorwo na haria tukoragwo turi kanjori horo wa Martin Luther King Jr ngamutariria maundu maria mathiaga na mbere na ni ndimuragie to maundu tungi twi deep muno na ngenda kumuria apart from the law that you read in the books of law ni kuri law itari nyandike but they are powerful to control they are not in any volume of book but they are there to tari kuhota it is no anywhere ati kuhota discrimination yani kuhota no kuro ndari muhotu ari muhotu no ukore kou muthenya ucio ndage kunyota no hatire gatiba ugite undu ucio kana handu Biblia etaririe ti no kahe mai ni ukaheo tiro nyandike ati kuhota kana ke uhoro wa kuhikania ri gutuike mutumia wakwa ri te prescribed wega even in the Bible kuhikania ni ndakwenda nawe wanyenda kuhikania utiheanitwo muhikanirie to yete ni kwari uhiki wari kana agariri na mwathani ni athondekire mai magituika divei uguo ni kuonania ndari uhiki-ini okire reception ire ikenyiha nigeta atungagwo ni nyina horo nyamu guku ni yathira munyenyo no wathira na ni kera ingira koguo he was not in the wedding na agikora mutumia mwake munanie ndihikitio ni anake
umwagikua ngioyo ni ungiagikua ngioyo ni ungiagikua anake marigana acio anake mugwanja anake mugwanja final ekira mwathani toguoranirio thutha wa gukua na kuriuka ri ni ngakorwo ndi muka wao mwathani na keke mwira kuria ri gutiri mutumia wa mundu kana muthuri wa mundu ake dismiss gender Nona? Hane uhatumire nyende guthoma psychology ndigakorwo ndi muguruki nuthu na oguo ndiraria titioge muingi ndinaguo tondu gwiture ni mukigu biu riu ngigitara hana o na ni ndaragwo mugi aceke mahana atia Nditokyo na hena thina iko shida iko problem kwa utore tugo fiate ni muge fiu muci tumuhirega acia ngiri na no ni dio anything I know nothing I try to do this nigetha jarie riri the law of hatred ni handikitwo watu komena mundu kumena atia no to muda kurora wahiki hatiretwo no kanjiriria no kaingira mbere no kanyitwo guoko no gacokerithio mihitwa ni gacokerwo mandu mau mari turi boino ra Suleimani na ndiari mihitwa ni kuinainagira mwiri twendete kamura kanda yaku ni njaga nyondo ciaku uthio waku atekojaga kinyando kamura ciero ciaku tenda yaku ihana kira yanga giaki nyondo ihana matumba makoma manga no gu arari ari matihikanetie ni mwendwa nawe mwendwa wakwa arari hona muhikira inire ekoneni oguo ukarigwo ni tondu matihikanetie nyondo na ireku ciero na ireku daeno wame na ireku there is a lot of confusion hago ka Samson ya mudo reda amuteithie kutaura ndae ndae no negethe tauke muhiki mari nake akahiuka akathia kaheo kanyamu ni andu akamera Samson ekinya hakora thiri ire yake ni oikaine na nikwendera kuhikania tukakora Isaka akihikia muhiki wake gwitwo Rebeka athite kaburi-ine ka nyina ruruka ka hau mugunda-ine na morning clothes na kuthikira kuririkana gukua kwa nyina atira maitho mwena uria akiona ngamira na ngamira ici kuite muhiki iguru amuona akianjia kurira nake muritu akianjia kurira na akiroga ngamira hatiri mundu monanetie hatiri mundu moranetie no date mari monana no na ku thiini the law of nature ni amukomandi no mutumia wako. This is something I want to teach people for long and I invite all my learned fellows to help me, both lawyers and doctors, surveyor of Kenya, all the constructors, all the there need no intercessors. No intercessors. Intercessors to Trameda. Tirada Lincoln for now. For now, tondu mego tucokia gaine na tuku torauma. Tondu komba ko discuss mau gai atumire makorogwo kuori. How do they perform? Right. Umuthu ngithiorire na thoguori no uguciara. Gai. Evio. Na ndererirwo thungu ni maruta wira ucio. Na ni wega. Ateroraya. Ni wega. Matire thithi. Ni wega tondu riu hau no kumenyerera indo itigathi na nja. That's a selfishness. They do. I was so shocked. Do you think gukoma na mundu muku no watho? One of the laws ndira kwira. Itago tumetaga necro something necromancy. Gukoma nacio makwite. And it is founded in some books. Nguraga rimwe ricera ngakuonagia mabuku mundu wambere wikora na maundu macio anjirire wika kindu gitaka embalming togo nyamburi akaga yambere na mundu togwa gaithari atumia ake atandatu akiumithia omithagia othe na gutwika ni ndugutekire dawa ta ici mahuthagira tha ici ahuthiraga miti akomithia mutumia akomanda nginunga ndangibutha herbs agacoka kamwigaguraga. It was a law in him. Jesus. Na ne ho fafa wito akiro ho fa uroro ire na ho muno akiuga kuima watho meho maria matumaga twihie na ka define we mehia na watho na akiuga watho uyu ri watho wi ho niro wihagia tondu without law maundu mothe ni sawa. Fauru gakiuga atiriri ni maria thuire muno gwika ni mundikoraga ngika na maria itakienda gugeka ni mundikoraga ngika ni maria nditigirite gwika ni monjekaga muno no hingo ndikoraga ngika mau moru niki na ukienda kauga because of the law of sin. I think it's 1 Corinthians chapter number 7 12 there. That's one of the law. Ati ndikoraga ngika what I hate. Umuthi uyu kwi mundu wa kumenire
baby top Yes. ti tondu wondu uri wa mwika no ni tondu law iyo itari bible ini itari magazine ini itari thini wa ifuku ria Quran the holy book itari thini wa bible the holy book na mafumu na manga mothe mathomagwo itari thini wa thomi wa ng'ombe itari thini nginya wa githomo ni kiria thomaga psychology sometimes onario anocho mathomithagia sometimes they don't understand what I'm saying and na mundu gutwa ndagitari sharaga one of my teachers na hato gucoka njuri maundu mau ndiciragia na gacoka kauga ni ndirabatara ringi nginya rihabu Rutuma ito tunenda heto mikana ni andu ingi woka dikanywe ati ni tutuma modo ero hena heje enda kaneti mune tumia tana nage hips tena hata kogia hips acha tibayo 3 tena igeturwo nenda ringi thukirwo nenda that is hibiscus ginger fresh juice ni mwaigwa and I do it in the house na dede na mite ati hibiscus phobia ginger ginger yes Lekore andu maigo siria ni mau mage na ndira wanetwo muno acha dike ko bio ate mau makuigia njia kunyua ndimenyerere ondatu tondu ndagitari uria wothe ukanjira ndware kahinda kanini gathimwo kaya gukoroke pregnancy na riu icio neto ciakwa that is nature eo ni nature kai na ngaumira news ini modrome mo wa ukorwa gatagataini oheaihu na gikombe no Karoma ndo yaro rere atenege tugati ye magai tamaka nene ndire tiga wera oyo ndiraigirero iganyo nyingi muno ari mwe na gitugati muri tugati ciato man sai maraire atendera reheirwo ni gitugati rege nekio atendera gete korogio ori ongi muthuri kana bani nani ndinge murehera kiheo ndukarehere man saimo ona bicecio unyitete mahua uri newe uracitenderia ni saimo ratu my thread na aratumira mundu kamwe vairo ani saimo na mweta muno na maya ogo ani saimo na kedi themba makahomoka na coconut kwaja agwetaga gatumia kau ngai iru bisi ndi ndo ikihitha ndio mono ku na ujira maundu mau we mwene akajira tukanywa gedi mundu cia yuaga uri kora we pregnant antibiotic na ti yako ni nada hibiscus ginger fresh juice kau ne gwenda kaingi ukaga na tuingi yes in the law of hating yes mundu okirogwa amena for no reason maybe the way you laugh the way you smile the way you look the way you dress kwena ndo ikudi nyingi muno cia gicaitani she for me to hate you for that no ndure munene thiini wa watho ucio umweri ni uyu whatever they hate the law forces them to follow kire giothe othoire watho ucio no matindikaga kurumirira manomerere uthocio now you look at now andu aria mere ndini tha ici na aria menya muini mucuriti haha gicunje kia 40 kiao gaturumo 6 ni haters on a comment section matigithie because they are not here for anything else mokire kugwethera mahitia how do you behave how do you look at me how do I talk to you who is Tracy why bishop tukane bishop munene nikiragina kairitu gaka na kairitu gaka muthonyo uyu ungi kana show ino ungi ureka gacoka kauge ndukauge ne kukarari hawira na bishop akorwa agithie ho niki akorwa akienda gwika let me tell you there is a law forsaga mundu eke uru because Cain was forced by that law. If you go to study the mind of a murderer, the mind of a rapist, before anyite muiretu aripe kana nguko kana mwana, koina law umukomandire kiogo, na gutiri mundu ukikuguthukira kunyitio ndagika kuripo hindio, anjirie tene ko negotiate na wathoria. Na wathoria. He mundu mwana ni mundu muhonoku wi. Erigite kuinuko kwake emureu. Na kuri ikaraga maigaraga Brad Road several. I mean tenants several na gate nyingine yo ikagia ni gwako harungu nigetho hingo tha iria kinya nene kindu 6 ri waikia cabi ikoro guo no wakomera murango waikia cabi gian
Ukahora cabi konto moko thimithia cabi karega mutumia ora hora gu hau ri akona mundu ni athinekire akakanyite guoko kone kwa cabi kamuhingura ahingura akona ai mundu ni muri oh god na ore mamui nake ni amona amenya ndamageithia nimekumenya ndi muri ndamakirira megucira ni mwitio akarogo matandeke amanogo he kiongo-ini gake gwicira mageithie kana ngire kana wa mageithie ni wenina no kumenya kare kana o mahituke ansa ni ne ngumahituka gona katari uturo tumundu tu tweri turacirira kuria kiongo ndira kuri mundu maingi magegeko mutu ni ukoro gucirite cira munene muno the negotiations ona tari we mundu ungikwenda ekombire kwira ni nyendete mĩario yaku muno ni jiguga show ciaku ukimu no akwira show ya 2 years ago tuthini wa koko geke ni aruite bare yo yarwe ndoru nginya gacokaneria material na ndugathake na andu mwacimwe murata wakwa fi itago Jeni Kihara aranyitirwo muthenya ungi muthenya kihwa-ini gyo tuko arehe for central rucini aro kigotini na igoti riu rucini ri rina mawakiri 10 na wakiri document yakuite yo ukarigwo shirathondeke what is the speed ino ya gwetha maundu maya this is what I'm telling you, the mind and the power of nature. Issues that are pressing you, nature might give some laws that will not be managed by any human being. Nikio ndakwira atiriri mundu agikoka gukwira atira I love you arutitiro kana kunene ukatweka biashara arutitiro kana kunene ne ngumenete arutitie kunene rugano kunene mundu urenda gukutonyia bara-ini ni kubanga kibiashara oguo no kia kuhe advert no gutiri kibiashara takiu ni ugekora thuo-ini muthenya omwe so ino ni law ikaga maundu moru na mega at the same time which now we can help very many people were shiragia before engagement with anyone, before engagement with any soul, either in a relationship, either in travel, in tourism, in farming, in politics. Tell the modo ine. The reason why adu majaka atu marauga ne ko higa higire nyubari. I'm not coward. Nikego kwa uti ko higoreto. Nigeto edana na were atu dojarageria wena nier ntogotikana dojarageria atakire radio to higorete. No. Kameme kayo kama twahingurira relationship tirati radio ate mwaragie wewe tutwenda na Tracy kinya mwisho umefika baby Giuma umekula wapi mbona uonge yangi kwani sisi ni radio I'm not a radio station pull up nikerera hau ekedo kiaroga 1 minute KCB reu nemokete na 105% mortgage financing. KCB marakuhe ngombo yo irarugamirira mucio waku wothe wacoka ukaheo 5% extra ni undu wa kurugamirira maundu ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo ni KCB ni urakenera fixed interest rate ya 9% no wacoka ukaheo miaka 25 ya ukorwo ukiriha o kahora kahora. Kumenya makiria na ku apply wikinye ruhonge rwa KCB hakuhi nawe kana wandike kiugo mortgage utume kuri 22522 kana uhure 0711 087000. KCB, for people, for better. Let's go on, our Lord Bishop. We move on. The nature. Yes. Netomaga maundu mangi mekike na ndogi mati understandaga because you think they go the way you want, but nature is a silent dictator. Like time and money and poverty. They are all silent dictators. So what happens thini wa uturura tuturaga ndakoro ngithio riri na thoguo muguciara kana mundu angithie na mwari no meguciara tondu nature watho wayo ugite uguo ngai ombete itumbire na ri na mbegu no cingitungana citwekane cia ukane ciao agaya neti matumbe hari species te nyamu mburi ndingihekana bunda. You see, fuda de mwana ni ng'ombe icio nicio ndirakora laws na gutire handu fuda rierwo kirira giothe te counseling seminar irwa wewe fuda ndakahenete kire undu wa ng'ombe gutiri onenge kurehera ki ana wambo imurindu ungigacererwo ni mburi ona yuke kuite ki ndukanetikire gutiri citinanagia hau na itire nguo no law nigiritie pio na law yo dedicate handu mundu asa it's a command ikiretwo ni ngai hau a silent command a silent command
itumaga maundu mangi mekike now thini wa nature as we go on in the last session ni ugukora kuri maundu mangi tutangirugamia like kiugo kiritwo ne science kiugo kati nature abhors vacuum. Wow. Yes. Nature abhors vacuum. Kiugo kukiugo abhors ni kuga neglect, hates, vacuum, decline. Detekerete nature digitekeria vacuum. Get me very well. Right. Ha tore na nenda kunire hindingi na ndona tu mheshimiwa wanja kwa tukiaria akijira haha uri ni haihoru guoko gwaku ri ni kugeria kwageria ko penetrate no ngiga moko maku shuhete ri ndunginogona ri no ngigo taburukitie ni ukunoga niki tondu nature niwe cieraga roho witagwo gravity na gravity no nginya gucie kindu na thi na nikio na tukuraga tugikuhuhia tondu mundu ta Tracy dangiakirire hau gravity ni yaregeire nake hau ni namugucia dangira ihau ukira uguo Sweet Master akihapeni tu ko penetrate riera riri na rarwa na gravity mena gatonye na gravity yugaga atiriri ati wira wayo ni kugucia kindu na thi na ni kugucia kindu close to kingi. That's the law of nature. Ati ni kugucia kindu gikwani na kingi either in love either in hatred either in anything no nginya nature ikiondu either wendi kenda rume waga kwenda rume ni ukwenda ciana riu kugu ugwikatia tondu law ndingetekeria haha muigite briefing hakona tari kindu yeherio rera nire kuihura waika ikara bobo ni cigwaka wakua no kuraciarwo na gutire handu hahinge ngoririkanie ringi nona haha tuikaire kuri maratu igwe merumu merumu hare muigirire kuguru me Airbnb niho maratu igwire kinya magatuta boko icio igwa boko iyo no ngimitu hau atire bishop horia than thou ngoko iyo aigirwo kuguru tutetagwo ndathire kwara raini hindi mwenjo ati bishop ati ni ngora raini ya githurano hituke ndathitha igire-ini ndakora raini ya githurano kuhituka tondu bishop ndo mekuga baba mtakatifu baba pite bishop apite thiete hitukite guo ndaigwira nderwo mo gwethe bueno rudi huko andu makiuga Ngai reke hituke na bishop nini aenda kanisani enda kanisa nini hapa anakuja kwani tulikuwa tumwamkie nithi tokomokera gihoke tha ici tukiwa ni athie na kou thie kanitha icio ciaku yokora haro kura kou oikie enda ni ndamakire kamajini ngirugama atumira manyitete moko ithurano mandwarite makirugama makendiga tatikono ngi hau njikagwo ni mundu cio bishop nini ndoirwo ni kanjura ndariko ko joke garine kana thie joke garine kana thie ngacigwo thi ngathurane kana joke garine kwenda huko kaubiri mnakwanga pesa zetu tupange line ai tori line hata na muthuri atokuwa guo we aga todo mero moro turacokeraria na mboko icia nĩreira magũrũ rumu mboko icio Ngai nĩ ithire ta mboko kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Wale watu wanaitwa NCIC kwa sababu kazi yenu ni kukimbiza jini Kihara na John Medu. Kabla hata mjafikia sisi, si muende mshike wenye wanasema anaiba kura. Urusi no atomakie muratu igwete ati atetie mo mamwe na ura wa thirikari makiuga ati ukaiyo githurano. Just focus on remaining 2 years of your term and then go because there's nothing in this world that is going to save Ruto's presidency. Tuamke kabisa tuhakikishe ya kwamba tumepigania haki yetu. Tukigeria kuuria niki kana niki tukihitie kana ati aguthiete kugucania na thigari hau tukinye handu nginya twakuthwo na tear gas. Oma weigiririku no shaba Mũndũrũme gwĩkwo kũraga mũrũwe na thutha ũcio kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita. Maya nĩ mohoro ma thaa 7 cia mĩaraho ũratwamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma DSM Place. Njĩtagwo Dan Wainaina. Tukwambĩrĩria na riboti ĩno ya kĩeha kũrĩa mũndũrũme ũmwe ũrĩa ũkũranĩtwo ta Dennis Michael Nthenge arekwo kũraga mũrũwe ũrĩa nĩ mwana wa kĩrathi gĩa PP1 na njĩra ya kũmũhe ndawa ya thumu na gũcoka kwĩruta muoyo na njĩra ya kwĩita ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ mwena wa Manyani Kivumbini kaunti-inĩ ya Naikuru.
Ohoro makiria ugatarĩria ati mũndũrũme ũcio atabanirie ngerewa ĩyo thutha wa ngucanio yake mũciĩ na mũtumia wake ũrĩa makoretwo meheranĩire na ũrĩa akoretwo akĩmwĩkwo gũkorwo na ndũgũ cia kĩwendo ya kĩhiko. Kamanda wa borithi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya irathĩro nĩ ekĩrĩte ũhoro ũyũ mũkonde na ũthuthuria kauga atĩ nĩ wambĩkĩtwo. Lakini ilikuwa tu ni family issue, alafu mjambo kamkosana na bibi akarudi kwao hapo Machanga. Kulingana information na timu mzee alienda kachukua mtoto shule, sasa ndio amekuja akafanya hiyo unyama. Hapa kumekuwa na hizi several cases but hii imetushock. Juu jamaa jana ametoka na mtoto amempeleka shule, na alipomtoa shule jioni, mtoto akiwa tu bado tuna uniform hivyo, alimfunga mkono nyuma akampatia dawa, kisha yeye akajihang. Inanuka kama dawa ya mende hivi ya, alafu kisha yeye mwenyewe akajihang, akawacha hapo note ya kwamba ilikuwa ni anashuku mke wake nini anahusika katika mapenzi ya nje. So akasema ya kwamba nimekuacha dunia, endelea na wanaume wako. Mĩrĩ ya erĩ acio ĩtwarĩtwo mocarĩ-inĩ ya Naikuru yetereire ũthuthuria wayo wa postmortem. Na minista wa ũruti wa wĩra wa mũingĩ Jeffrey Ruku augĩte thirikari nĩ gũkorwo ĩkĩnyitanĩra na makanitha na njĩra ya hakuhĩ itanya-inĩ rĩa gũkinyanĩria ciĩranĩro ciao kũrĩ mũingĩ. Nĩ gĩtũmi gĩkĩ mũingĩ ũrathingatwo wĩhocie harĩ thirikari nĩguo ũgunĩke na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Riboti ĩno nĩ ya Macharia Mohamed. Thirikari nĩ yathĩte minista na andĩki a Karuma he atongoria makanitha gĩtĩo na marutithanie wĩra na kwa hakuhĩ nĩguo kũhotithia thirikari ĩhande. Na kama serikali ya Kenya injasimama, hata kanisa kusimama itakuwa ngumu. Na serikali ya Kenya inatoa wito ya kwamba kanisa na serikali ifanye kazi pamoja. Rais William Ruto ametoa amri kwa mawaziri wake wote na wale wako katika serikali, the ministers, the PSs and everybody in government, awe na heshima na kanisa, awe na heshima na askofu na pastors na wale wengine. Hiyo ndio wito ya Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Kenya. Tufanye kazi kwa ukaribu na kanisa. Minista wa rutia wĩra thirikari Jeffrey Ruku augĩte makanitha nĩ mahũraga thirikari njeki kũhĩtũkĩra mathomo na gũtangĩkĩra arwaru mathibitarĩ-inĩ mao. Juu kanisa inafanya kazi mzuri wakati kuna mambo ya masomo, kanisa iko pale. Wakati maneno ya hospitali, kanisa iko pale. Kwa hivyo serikali ya Kenya pamoja na kanisa tunapaswa kufanya kazi tukiwa kitu moja. Juu tunafanyia wananchi wa Kenya kazi. Tunajua ni kazi mingi ambao serikali imefanya hapa kwetu Mbeere North, Mbeere South, Manyata and Runyenjes hapa Embu County. Ruku akiuria mũingĩ wa kaunti ya Embu wĩtĩkĩre kwĩhocia harĩ thirikari nĩguo mateithĩke na tabarĩra itiganĩte cia ũthii wa na mbere. Hakuna serikali ingine ambao imewahi sikia malalamiko ama kilio ya hii jamii ya Wambere kuliko hii serikali ambao tuko nayo kwa sasa. Mambo ya stima, mimi najua kwamba kuna projects za stima ambazo zinaendelea katika Mbeere North, katika Mbeere South na katika Embu yote. Mambo ya miradi ya maji vile. Katika mpango wa climate works ama kazi mtaani ambao imeanza juzi, pia hiyo ni mpango ambao inaajiri vijana. Katika mpango ambao ya biashara ambao inaitwa Nyota, where the business communities those who are starting small businesses wanapata 50,000 Kenyan shilling. Ngiribotera Kameme Kayuka mũingĩ kuma itũũra-inĩ rĩa Gĩkuyari gũkũ nĩ gĩcigo-inĩ mbunge mbere ya Rũgongo. Nĩnjĩtagwo Macharia Mohamed. Aya, tũgĩtigana na icio nĩ atĩ ũmenyeri wa thirikari nene wa gũcerithagĩria kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo thirikari cia matũũra nĩ ũgwetetwo ta mũhĩnga mũnene harĩ kwaga gũkinyanĩra gwa tabarĩra cia ũkũria matũũra-inĩ. Richard Mugo nĩ aranĩirie na atongoria a ikĩro itiganĩte mbunge-inĩ ya kaunti ya Kĩrĩnyaga, thutha ũcio agaturanĩra riboti ĩno. Thirikari cia kaunti ikoretwo ikiamũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũũra kuma kwĩ thirikari nene injerere, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria gwĩkururia gwa tabarĩra cia ũkũria matũũra-inĩ ta ũrĩa mũnini wa speaker mbunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga Njinaro Jamumo aratarĩria. Challenge ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo nene nĩ atĩ national government ĩtiendaga kũrekereria mbeca nĩgetha tũke tũtungate kana tũtwarithie program iria tũkoragwo nacio wandi-inĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tarĩu mĩaka 5 nĩ ĩrakorwo ĩgĩthira na ũkona MCA na governor batirutĩte wĩra mũnene.
no tio kwenda no thina ni ati o thirikari yakinya hira marehage mbeca makakurebe na matuwa utungata makahoto muge uyu wa Njamumo ni unyititwe mbaru ni mutongoria wa aria aingi mbungeni ya Kirinyaga niwe Benson Ngahu na uria augite ma MCA ni mabatie kubewa uboti wa gutungata kuona ni mo mebakuwe muno na muingi tamu ino ya gatatu ni devolution ya hinyirika na njira nene tondu maundu maingi MCA arekaga ka maundu maingi marekagwo ni county government ni moetwo ni national government gitumi kinene gya kwambia devolution kwari gutwara utungata hakuhi na Wanjiku na mundu uria akuhiriirie Wanjiku ni MCA no njurie thirikari itu nene enyitire MCA emuhe resources nigetha hote kukinyia utungata wa thirikari hakuhi na Wanjiku no ona kurogu ma MCA kaunti-ini ya Kirinyaga matariria ati utamburukia wa mabinya maturani ni ukoretwo na uguni munene bururi-ini makanjura tiga no kurima mari magabarabara gutundu mari meke undu ungi no muthiu MCA tani ndirekira mai ciagine MC na yabata gwikira maramu onari mabarabara igekiro maramu uguo kwi mbeci kurukaga guku kwina industry cirako ni mangavana tariu turaka emwe kuria thigirisi kuria thagana nyamu yo ona yarikia kuthira ni tukwandika youth aingi muno o kindu ta 2,000 tariu collection ya garbage tene gutiari no riu tha ici ni kuona kwina garbage collection thiini wa matura maitu uguo devolution ni ikite maundu maingi muno ngiribotera Kameme kayo ka muingi Kirinyaga ritwa riakwa ni Richard Mugo ciehanda thaa 8 ni kwamukira mohoro mangi njitagwo Dan Wainaina Woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayo ka muingi ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555 wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi Juma tatu nginya gatano ni thani ya gushajamuka Muthoni wa Kiroba aka Bibi Tops karibu sana mitambo-ini na nigetwa Gathemba mwenyewe Mutaikinya Kingpin himself shajamuka mwago mutheri ni itharia Shai na T-Master ukireherwo ni shajamuka alipoamka kwa ndoto na kurudi duniani akarudi roho ikarudi kwa mwili akasahau kukuja Kameme Yugoslavia shajamuka Juma tatu nginya gatano mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi Thank you so much. Goko nigwa Kameme kayo ka muingi. Good afternoon. Are you enjoying the therapy? Mitambo-ini ya Kameme kayo ka muingi. Jitagwa Baby T na ndirenda gukwira urumere ugakima tondu waga guthirira haha ni kuma baru. Uguthira niwe kwendera ndirenda urume ngima ya mutu wa Spencer Premium Maize Meal uria uragura duka-ini yothe hakuhi nayo na uingira kuria kwa muiga wa ABC stores kuria Karatine supermarket yothe Clean Shelf Quickmart Naivas duka icio ciothe wholesalers Tasam West ona gwa kanini guothe ukagura mutu ucio wa Spencer wenda kuria ngima ukomapa tigirira ni waria ngima ya Spencer na no wega gukwira ati Samido ni agakorwo kuria gwitagwo Embassy Bistro na ni muthenya wa Saturday au magaritio ni mega tuguku mwena wa Kirima gatutura wa kuria gwitu engineer modogo to Tony Young Joyce wa mama Eddie DJ Dibu Karaiko Master na agrea age othe ata sisi tutakuwepo nitugathi kurugama na mwanake ucio wakuria gwitu na ithano mweri uturi kambuni ya Pwani Oil ni magacera matura makahunira Kajai Kiagima na St Joseph mwena wa Githunguri kunyitanira na arimi aria maigaga ng'ombe cia iria ni magoka gukuonia njira njega ya gukama ugitumira maguta ma Sawa Milking Jelly maria makoragwo mari soft na magatigirira ati ng'ombe yaku ni irakamika na njira njega o ati ndingihitha iria we murimi wa iria ni ukeyumiria wona uria maguta ma Sawa Milking Jelly mokite kuguna hari urimi waku ni Friday tariki 25 mweri uturi kuria kahonera Kajai Kiagima na St Joseph Kameme Classifieds we tayari kuruta wira nje ya bururi
Celestial Eternal Recruitment Agency mehaha ni undu waku. Mena mawira maingĩ ta ma security officers, caregiver, matereba, aruti a wĩra factory-inĩ na mawira megi hospitality. Celestial Eternal Agency magũteithagĩrĩria gwĩka visa application, flight and hotel booking, gũkwandĩkithia wĩra na wakinya magagũcarĩria gwa gũikara. Celestial Recruitment Agency mena mawira Europe, kũndũ ta Serbia, Malta, Holland, Germany, Romania na kuo government na wĩra Dubai, Qatar na Kuwait. Kwĩna mawĩra mothe ma mũndũ wĩna gĩthomo ona ũtarĩ. Ũrabatara gũkorwo wĩna mĩaka 18 na gũthiĩ na igũrũ. Ũhoro makĩria hũra 0116 599 588 kana wĩkinye wabici-inĩ Applewood Park Kilimani 2nd floor room 304 na consultation nĩ free. Celestial Eternal Recruitment Agency, your gateway to a better life abroad. Kameme Classified. Big or small, you can jenga your dream home affordably with our 10.5 million Kenya shillings loan limit. Na usifinye budget, 105% financing yetu ina cover full house amount na hata part of the closing charges. Kama umetense juu ya kulipa loan, tuliza. Interest yetu from 9% ni pocket friendly. Na ukona time kulipa mortgage yako with our up to 25-year repayment period. It's time to jenga your dreams with KCB Affordable Mortgage. Call us on 0711-087-000 or visit www.kcbgroup.com/mortgages to learn more. KCB, for people, for better. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 16 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Starsoft Water Lily Fabric Softener. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo wa nyina wa mũndũ, wendo wa kũhoreria ngoro wa hĩndĩ ciothe. Na rĩu wahũthĩra Starsoft Water Lily, ũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Starsoft Water Lily nĩ ũrĩ mũtararĩko maita mana makĩria, gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko na mũrukĩ mwega ũrĩa wĩikaraga mũthenya mũgima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mũbacĩrĩre, tondũ wendo na ũtheru itiagĩrĩirwo nĩ kũnyiha kana gũthira. Igeria Starsoft Water Lily ũmũthĩ no ciringi 20 tu, tondũ gũtirĩ wendo wa gũtũra ta wendo wa nyina wa mũndũ. Kameme, kayo kameme, kayo kameme, kayo kamoinge. Tired of the old school way of opening a bank account? Say goodbye to long lines and endless paperwork. With NCBA, you can open an account in just minutes right from your phone. Hakuna stress, hakuna long queues. At NCBA, we're making it easier. Open an account online on the NCBA Now app in minutes. Download the NCBA Now app today to open an account, save and transact from anywhere at any time. Terms and conditions apply. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. NCBA. Go for it. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta wendo wa nyina wa mũndũ, wendo wa kũhoreria ngoro wa hĩndĩ ciothe. Na rĩu wahũthĩra Starsoft Water Lily, ũndũ ũcio ndũrĩ hĩndĩ ũgathira. Starsoft Water Lily nĩ ũrĩ mũtararĩko maita mana makĩria, gũtigĩrĩra atĩ nguo ciaku ciĩna mũtararĩko na mũrukĩ mwega ũrĩa wĩikaraga mũthenya mũgima. Starsoft Water Lily yonekaga na bagiti ya thogora mũbacĩrĩre, tondũ wendo na ũtheru itiagĩrĩirwo nĩ kũnyiha kana gũthira. Igeria Starsoft Water Lily ũmũthĩ na no ciringi 20 tu, tondũ gũtirĩ wendo wa gũtũra ta wendo wa nyina wa mũndũ. Nĩ thaa mũgwanja na ndagĩka 18 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Sawa Petroleum Jelly. Rĩrĩa wĩ mĩhang'o-inĩ yaku ya o mũthenya, ririkana kwĩyenda na kũmenyerera ngothi ĩyo yaku ũgĩtũmĩra Sawa Petroleum Jelly. Sawa Petroleum Jelly ĩgitagĩra na ĩgatiga ngothi yaku ĩnyoroku ona hĩndĩ ya heho. Sawa Petroleum Jelly yonekaga duka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Kwĩna Sawa Petroleum Jelly ya Cocoa Butter, Sawa Original na Sawa for Men. Sawa Petroleum Jelly ni murata wa hakuhĩ wa ngothi yaku. Right, thank you so much. Mpaka iko hiyo Sawa for Men. I love that. Gũkũ nĩ gwa Kameme kayo ka mũingĩ wenda matonyo maku makorwo mena mũtararĩko mwega. Wahora ukekera Starsoft Water Lily Fabric Softener ũmũthĩ yonekaga na ciringi kuma 20 all the way kũringana na bei ya kana ũrĩa mũhuko waku ũtariĩ. Koguo wathiĩ duka-inĩ ĩtĩkĩra kũgũra sachet ya Starsoft Water Lily Fabric Softener.
and we appreciate that. Agukunigwa kameme kayo kamwige ejetagwa baby T. Geto T-Master. T-Master umekunywa maji. Are you ready for now the climax? Yes, I'm ready for the climax. I know you must be very ready. Na no ginya to kumenyithia that. Kamirogo eri. Mathao kimenyithio ni fegi ya KCB. KCB rĩu nĩ mokĩte na 105% mortgage financing. KCB marakuhe ngombo yo ĩrarũgamĩrĩra mũciĩ waku wothe, wacoka ũkaheo 5% extra nĩ ũndũ wa kũrũgamĩrĩra maũndũ ta stamp duty, legal fees, valuation o hamwe na insurance. Oho waheo ngombo nĩ KCB nĩ ũrakenera fixed interest rate ya 9% na wacoka ũkaheo mĩaka 25 ya gũkorwo ũkĩrĩha o kahora kahora. Kũmenya makĩria na ku-apply wĩkinye rũhonge rwa KCB hakuhĩ nawe kana wandĩke kiugo mortgage ũtũme kũrĩ 22522 kana ũhũre 0711 087000. KCB, for people, for better. Ngatho cia mwanya wa Kiruba na taugo wakorwo watarĩria muthikĩrĩria wa Kameme FM nĩ matũrĩ gũkũ mũkawa-inĩ wa Tristias taũni-inĩ ya Meru. Na gũkũ tũnyitĩtwo ũgeni nĩ kambuni ya Safaricom ĩrĩa ĩthiĩte na mbere na kũhũra njeki arĩmi a mahiũ na mũhĩa kaunti-inĩ ĩno. Ĩtĩkĩria kwa ihinda rĩrĩ tũnyitane na ũmwe wa arĩa maratabania mĩhang'o ĩno gũkũ kaunti-inĩ ya Meru atwĩre rĩtwa rĩake na marakinyĩra arĩmi igana gũkũ gĩtaro-inĩ gĩkĩ nĩguo gũtigĩrĩra atĩ nĩ mongerera mbeca mĩhuko-inĩ yao. Ambĩrĩria na rĩtwa rĩaku. Niĩ njĩtagwo Patrick Mburu na nĩ ndũgamĩrĩire ũhoro wa wonjoria thĩinĩ wa Safaricom gĩtaro gĩkĩ kĩa Mount Kenya. Tatwĩre mũrakinyĩra arĩmi igana gũkũ na hihi muoroto wa kũmathomithia ũhoro wĩgiĩ kũrĩma na njĩra cia kĩrĩu nĩ ũrĩkũ? Gũkũ Meru tuorotete gũcemania na arĩmi 300 na nĩma andũ arĩa mokĩte gũkũ nĩ makĩria ma 300. Turatanya kũmathomithia ũhoro wa entrepreneurship nĩguo ũhoro wa biacara nĩgetha mahote kũrĩma, nĩgetha mahote kũruta kĩrĩmo kĩa biacara, mahote kwĩgwatĩra mbeca nyingĩ ingĩ gũkinyĩra ũrĩmi. Nĩtũramathomithia ũhoro wa tax na nĩtũramathomithia ũhoro wa AI kana artificial intelligence nĩgetha mahote kũramata mĩmera yao na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, makamenyaga nĩ ndawa ĩrĩkũ mekũhũthĩra, mũmera ũrabatara kĩ nĩgetha mahote kũrĩma with efficiency na increase productivity yao thĩinĩ wa mĩgũnda. Hihi mũbango ũyũ mũgeretie kũnyitithania na ũkũngũĩri ũrĩa ũragĩthiĩ na mbere wa gũkũngũĩra M-Pesa ihinda-inĩ rĩrĩa gĩkinyĩtie mĩaka 18 kuma rugũrio? Nĩtũrathiĩ tũgĩcemanagia na customers ngũrani, nĩtũracemania na customers kĩũmbe, na rĩu gũkũ Meru nĩtũracemania na customers arĩmi tondũ ũhoro wa connectivity turoraga. Our vision is to transform lives and we want to transform lives beyond connectivity. Na nĩkĩo tũracemania na arĩmi gũkũ nĩgetha tũhote transform their lives in what matters most to them, which is farming. Nĩ wari ũhoro wa ngombo, hihi tũtarĩrie M-Pesa na Safaricom rateithia atĩ arĩmi gũtigĩrĩra atĩ ũrĩmi wao no wagacĩra na njĩra ya kwamũkĩra ngombo cia raithi? Rĩu mũrĩmi wa biacara ũndũ wa mbere tugaga nĩ ekwendwo arogote mbeca through lipa na M-Pesa kana pochi la biashara, na o rĩo ũrahũthĩra pochi la biashara kana ũkahũthĩra lipa na M-Pesa nĩ ũrakwalify kũheo loni nĩgetha ũhote kwandandũra biashara yaku. Ũguo maroni macio maheanagwo through lipa na M-Pesa na pochi la biashara nĩ makwandandũra mbeca na biashara, na tũroraga ũrahũthĩra lipa na M-Pesa kana pochi la biashara na njĩra ĩrĩkũ. O rĩo ũrahũthĩra mũno no ũrakwalify kĩwango kĩa igũrũ. Nĩ ngatho wa Kiruba, no tũtingĩrĩkĩria hau. Njĩtĩkĩria njaranĩrie na ũmwe wa arĩmi arĩa magunĩkĩte na mathomo maya, tũtarĩrie kana hihi mathomo maya nĩ megũgũteithia gũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ ũrĩmi-inĩ waku, na hihi hau mbere ũrarĩmaga ũrĩmi ũhana atĩa? Njĩtagwo Ian Mũrĩithi, nyumĩte kũrĩa mwena wa Chogoria, kaunti ya Tharaka Nithi, na niĩ ndĩ mũrĩmi wa ng'ombe na nĩ ndakena mũno nĩ gũkorwo mũcemanio-inĩ wa Safaricom na nĩ twathomithwa maũndũ maingĩ mũno. Nĩ twathomithwa maũndũ ma gũtũmĩra mitandao gĩkũmanĩji ũrĩithi wa ng'ombe, na ta kũrĩa nyumĩte mbithagwa ndĩ chairman wa cooperative society, na nĩ twathoma maũndũ maingĩ mũno ma DigiFarm, mũtandao ũrĩa ũretetwo nĩ Safaricom ũgũhotithia society kũgũra iria na products cingĩ cia ũrĩmi ta kahũa ũkũrũkĩra mũtambo wa thimũ na mũrĩmi akona real time feedback ya message hau. Nĩ twagĩa na gĩthomo kĩega mũno, twathomithwo maũndũ ma gũtũmĩra technology ĩrĩa magwĩta AI, artificial intelligence, gũkũria ũrĩithi witũ na rĩmwe makĩria moguo nginya kũmenyera ng'ombe citũ. Ĩni wa Kiruba, ũguo nĩguo maũndũ makĩhana gũkũ kaunti-inĩ ya Meru. Tũgũthiĩ na mbere na kũhũra kambĩ gũkũ, tũtigĩrĩra nĩ twanyitana na kambuni ya Safaricom gũgĩtambia morutani maya kũrĩ arĩmi nĩguo gũtigĩrĩra nĩ mongerera kĩndũ mĩhuko-inĩ yao na njĩra ya kũiyũkia njĩra cia kĩrĩu ũrĩmi-inĩ wao. Ũkĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kuma gũkũ kaunti-inĩ ya Meru, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u,
Thank you so much Mero, na mulinipea jina Makena. All the best M-Pesa sokoni negocajamuka turacajamuka ni ngatho ni twacokereria na turacokereria riu ndagika kumania riu ena ndagika bauni na ithano all the way nginya haria tureherwo irathimo ni muthikavu witu our Lord Bishop Dagitari Maina Wangari the goat himself. Na tuthiete wega ndukanamakio ni biru tondu ni nyu mwendete tabarire no na mugatutu oguo na customer magatwenda oguo mutwendete maklayo oguo twina makiri na makiri mathikiriria nao maklayo magoka makiri na makiri oguo and the vice versa is true. Mutindo ni huo turi hau ni tugwitetwo mboko tutigire twi mboko ni andu me Airbnb Ndeto ni nyitirwo ni muthikabu head on na andu aria othe manjetia namba ya muthikabu ni ndamikira hau 0700 659 554 0700 659 554 na nimepin na namba ya Kameme FM. Sasa wale wa conmen wajaribu kuwa ni pin tu atambue. Wewe unaweka ingine, wewe anipin hiyo tuone 0700 659 554 aria mara tuthikire na aria me online na beo hau. My Lord Bishop. Yes. Ate kuria ndu ni undu wa nature. Maratu etabuko. Eboko icio. No cio matina makia taria maregire uhetoke uthurane. Othe? Na othe ningo matukania thingi kwira kana gitumi kioguo. Yes. Riu hara hamba kuthakia ri hau warikia gwika biru wauga ati clients ni mendete show no ni mendete show miari yanyu o athikiria ati matwendete te ugu athikiria mamwendete na mama client mamwendete ugu ni ndarora ndona hama client ri hani ndire ni kiria ndi ni makrashi na we makrashi maregete hani kio mararehe thina chari ndo wathire kwanza chari ndi ndaikaire wega thutha uyu kuma igua te hena nginya ngui iretwo njaki Nani madamu. Nani senator. Ona he mange marakunika Canada na marauga ati wikirite ta basketballer. Ati makoga ndariguo irokira ku. Kaengo itinangi atocunje. Tigana aniega turana nona guku mtani hare mwe raugire ati ndironete guku TikTok ni tondio naga no kuonio ni andu ndiromo rikana we ni ramoni raugire ati they othe gutire gacagi itare mwana the state that cia America ne dekana atira kama kana na birthday makaire na nuthu California last year ona thakirega last year tutirane na mathiko ma mokoro kana kau kana makaire riu kareka gero birthday California na ndakiuga konge na makaimeri na mutumia ucio rugati nginya na guku nditwana tuingi piu gicagi-ini na roga na nyendete muno undu wa idi ati na coka rauga ona andu acio mena ciana ni tinda makinyirire nio merehaga tena twana tuigana ona ngihota gutara ni tuigana arauga koja America ikinde na thate na ndiraro mutumia ucio ndirana ndiramukenio niwe muno nini nyenda andu tacio muno ndiretha namba yake ni mwire thank you very much wambere kwamba kuonania ati mimi ni muno wewe ni baya kisa kuka kumsema tamoja inafanya empowerment nayu leo ni mutumia ucio ndiramwetha muno tukiaria nake kana hini korogwo rugirwo ngehana ngigino ngimwigino I never ignored ngihana ciana ndimurugire I'm sorry ni adekere hau I never noticed ndia mo notice ndia mukiriria muno mama ya ina kamba and you know I'm never hurt of course yes acio ne marato thikiriria magatweta mboko titocio ucio mundu raria mundu mugima mundu raria mundu mugima tika ya gutwita mbuku aguteta mbuku ri matitwandikaga mariareria uyu mugirire kugururi na nimegwikirite karendio gagakuo go jukebox kanini jukebox ke hau ndio maiguira togo guo ati ona kuri andu mari rumuka gwa mboko icio
Mamenye ya atoko ko marathi mauma. Atoko ko marathi moima. Rigure. Yes. Ndeto icio citiri hindi itakorwo tondu ndakura hatiri handu he vacuum nikenda kuri thitu hatukihura show kuri me maiganirire maguru thaici kore we hare ha Pauline tana tojagirwo Julius Lesfin kinyozi akemoyirwo na netindite kinjira Teresia thie gathondekwo ciju ndwara. Oh nice. Now akoragwo hau bypass utanakinya haitu akore me hau makikato haircut thaici kuri me gikari-ine kia borithi ni manyitwo musako kuri manyitwo ni kanjo ndero kuonia vacuum ndero gutire handu nona guku rera-ini Honorable Wajako yajerire guku ni kuri maundu na ndamuria maho akija mangi matinginyiteka Bishop Charago nake akanjira atiriri mangititangible na tondu maundu mangihutio ri ni mari watho munene hinya munene muno gukira maria mangihutio you know what you cannot touch nature yugaga atiriri kiri ekuaga ri ni kindu independent kana nature ni independent kumani na maundu maria mothe mangekuwa human being nature is independent ndingihota go control ni human being so when human being is on to control something ni gukorwo ho na tondu ndu omnipresent tino kinyo koroko ndugu theri ukoragwo uyu uguo akorwo thibitari kwi mundu thibitari neguo akorwo tiwe wi mochari kwi mundu urekirwo baba kwa nyambura kwi mundu wathi na mbere kwa mundu urekirwo dawa akorwo nduri matatu-ini kwi wi ngari-ini yake akorwo nduri na mwana he wagia na kuri waheo akorwo nduri thieta kuri mekuo akorwo nduri ndagitari kuri mekuo akorwo nduri jeshi-ini ni kuihuru tari muthenya ungi ndirahahukite nginya kwi nguhurira thimu tigora utarari guku gwakwa gukitwo ni jeshi haya ni ndirakimakae ndarorore harathire na ndirona ndo makino na mecingari ndirakinyira handu ndiroka ihoya ria mwathani ndirakiuga ri mwathani we okenyamukire na ndahera na ndiroga maito mutheru andirire tu na ndirakiuga ndirotungwo na ira orage aira aria aini ona haraikara maikarite Zakayo ra mutheni Lazaro ra mutheni riu ore ndirahoya ihoya magiukaga ngiuga reke huruke horo ndirohuruka horo oni ngaicokeria ni gutwike gu oni ndagicoka kora kumbe ni by boys ciana ciakwa ikoragwo jeti ciana ciakwa ikoragwo jeti na no ciana ciakwa igwandikire nyingi Ndacimenya icio ndacimenya cia your bro cia my brother kuo niko tukamehetu kwa magutugeithia mzai ona ndo mawacimani maraigurire geti morete jesi ni kiguoya giacio na oraja kugo ihoya ni ngiorera ku ni ndauga ri mwathani ukijiukie na ndio ndakike magiuka ni ndiraiguaga mugambo aria mathire tene na ndingeciria uhoro wa mucuri Gitumi kia jao kuhura ne hau to dina hota gwikinya horo wa gwiciria uhoro wa andu muciurithi ndiguaga migambo amurogami aria mathire tene ndigua magiuka makinjira thi ndikuta ukuonia atiriri if this is not happening here it's happening somewhere else. There was a time urari rera-ini uracira wacuka ndagana iracukire na irahingire nike hano guo Tiumathe harari angia uma maboke hau gukite kiu guikarite ha mundu live na arathi live tuturu ndurugama kana ndu waku ungima kwa muthuri guturu ndukurugama other women are there muthuri angiuma kwa mutumia other men are there koja tha ici arumene marenda muno atumia ate andi ndamenya niki I'm researching mutumia mutene muthuri ni marenda muno kana nĩcigĩte ngoma cia kũgũrũka maybe cia kũgũrũka kana cia mundu tane na mabataro maingi especially maundu maya twitaga ma sexa tondu riu mutumia waenere ona maundu magwo thite ariganirwo na warumere wira onu rathi uremete ni urathi uremete riu kiona mundu tare na demand iyo newe mwega mugiikare tondu riu andu marahurwo ngine nyene bare ona rathi uremete arume riu tia akoro asa nyamu ciranyuo nginya mundu takathemba ri ukiona mwatinda mucoke wethi mahalo ne ahura wero ne habiru wewe mu mana kada no ko ni muirainuka kariga mari hite biru nyamu ino uba tondu mau mana kena hurire weru no ka kwira nikini ndo ni twaragi gwika ate urathi gwikirorera twaragi gwika ate ni ndiga kwa hije thakame riu no ethira mutumia ateirwo wina ciana nene riu
nigetha ndakiruma gwote si mwanahume mwanahume no mandu mau no mangi turikiarĩria no ndagĩtarĩ what can be done na arume makirekera kanitha-inĩ na magongona-inĩ na kũruta mbũri cia mwaki cia thuri tondũ atumia megũtũra me hiti tondũ no menya atumia o nĩ mathĩnjaga o mwaka o mweri nĩ mathĩnjaga o mweri gwĩ thakame maitaga o mweri ngoima o mweri ngoima we mũndũrũme ũgathĩnja ĩrĩkũ okindĩrire kanitha no ruta maruta ma mĩako makũgũra maikrofoni no ririkana nyũkwa na thoguo coke wethe kĩgoci karutaga mbũri cia kĩama ikaikara ũgĩtĩra thuri gwaku thakame ndũrĩ ũngĩ ũngĩita kĩrimũ gĩkĩ ũroragĩra hiki makĩhĩtũka we athĩnjaga o mweri nawe oka wĩra na ndũramenya igongona-inĩ na gũsanctify oikarĩtwo hau na hia noguo ũmenye ndathiaga kũrĩa mũgate ndĩkĩka maũndũ macio na rĩa sakramenti nĩ igongona rĩake na nĩkĩo tũtathambagio magũrũ hĩndĩ ya Easter arũme nĩ maregire ndagathĩnja gwake ndagathĩnja kwene rĩu tũrogũgua atĩ Ngai no mwega Ngai no mwega na reke ngwĩre tondũ we nĩndĩkĩte kũmenya ũkaga cũgĩ na gũthekerera aca nĩ gũthoma aiaya tothomaga ũguo tũngĩrĩ andũ ogĩ mũno mani vacuum tiga gũguo gũtirĩ ona mũndũ akorete ndĩrĩ mũthuri gũtirĩ ũtari nonga mũndũ mũkuo nginya niĩ we reke ciaku tũkaria ũtarĩ ho tondũ niĩ ndiciũĩ icio ndeto na tũgĩka show na Man Simon nĩtũgatheria ndũgũta gwĩtwo nyina Diriani atĩ korwo warutire nyina Diriani mũtu-inĩ wa Spencer twarĩ road show ũguo ngĩigua ndaku Spencer ngĩrĩa ngima ĩyo ndaikaraga ngĩigua ta ndĩna labor pain korora ti mũtu nĩ mwana TNT ngaigua gũtahĩka ngarikana nĩ mũtu ũrĩa ngĩcigaga mũtu ũyũ ũrahũnia mũndũ na ruete ona ũrĩa njigana nda mũtu ũyũ mbere gĩtũrekera Spencer ngaigua kũmena andũ nĩ Spencer mũgũtũhenia kũu gũtirĩ ũtarĩ kuna haya hana na gũtirĩ mũthuri ũtakĩrĩ mũtumia I'm telling you ko Jesu araciarwo mũthĩ that would be a challenge yes no macenjirie watho me matu-inĩ to nginya kore virgin to nginya mũciari kore virgin makora maretha ka virgin gaciare Kristo tũngĩtũra ũguo ona na mũga ndigĩre mũtumia wena ũtarĩ na mwana nĩ haku oba na ndoro ore na oba etha ndoro ũmbe gaku ka virgin kana ũguthũkĩre China ũthondekithie kĩ virgin gĩaku kana kĩo na bombo yake ya kũhuhĩra to gĩtiki gĩikaraga kĩigana ũguo kĩrĩrĩa kĩ wĩra no gĩake huhũrwo kĩarĩkia wĩra wakĩo kĩvanjini kĩbia China wakĩhuhũrwo gakĩiga andũ ciarwo nĩ maitũ Maria ndangĩoneka gũtirĩ kĩndũ ta kĩu no gũthũkirwo China we thondekithie kĩvanjini kĩigana states ũgũtirĩ ci ũguo nginya no thiĩ na mbica onanie ũcoke ũke nakĩo rĩu kĩndege-inĩ gĩkĩhuhũre wakinyumba warora mwena warora gũtirĩ mũndũ ũroka na ũhorie thimũ na ũhorie thimũ inya thimũ ruototia nginya kĩihũre coke ũrute nguo ta mũndũ wĩna ngoma wĩgete Mati Janet ona gathemba ũrĩa gekorwo kenire gakware ũgũkena kĩo ya Indonesia kia Indonesia na wakana kĩndũ kama mohore bagi icio bagi ona ya mũndũ mũrata kau yo nĩ amũrata kia kasisi bagi no nĩ ya kasisi nĩ atwara kanitha-inĩ eterere mama magare ciana itirĩ gũtirĩ mũgeni ahorie thimũ look right au ere kĩnyamũ gĩake wa matu-inĩ rĩu maũndũ maya marĩ o nature abos vacuum yes ndĩgĩtĩkĩra gũkorwo gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere Jesus
ngakurire we rero rathina goko wina ngari ngemie wathi kuhika murahitukana no nge wina ngari ya rest in peace mama na ribbon ya right yes gugu ni guguthiaga hatire hingo we murakaru hari urarira ukirira hari urakena na hari uraku criticize na hari urahuthia taru no muthikurira ringi mukuithetie mundu umwe wona utari mwitio wina guo ndurarira ni we urarira muno nginya makarigwo niki na kiongerea kona mathiko mababa wanyu na niko kigweta muthuri ucio akihurũka ri ugakora aria muitainwo nao amwe na matirarira bethendio ni muirimaini ni kiarathima mugunda ni mugunda arathima aroja uria uigana muirimaini inyui haria hende fathara gweterio coka tari na haria ona mena mundu na mutakumare no yore ikakuma utiria ekethiete gwikikinya hare ndakora hare heka nyumba karia hau kuma hairima rĩa ngari tabio gutarogongo eta tawito ekekinya ni mugutu curaga yanu turare one thura ku ni kugaragara ni kugaragara thi kaida kana gutichakayaga undu umwe aca ona gutakiri kindu ni ndaigua kia mukui kigayagwo na ihinda rimwe ona mundu akiragwo gwathie airirie ona nine na mwaka kana iri tatu mugike kama undu mau tondu ngureka kuria guthiagwo ni akuo ni kuraihu muno ona tukine tugaga gwithinjaga muno kurayama taru kurani ni kuraya waikara thiku nyingi tondu kuma hothie ciato mathaa 19 ni kindu mairo 20 na kindu mairo ugu ni kakwe kilomita 20 almost 28 na wathio all those hours na ithuno tutinareka ndege itire tutajitie gucia riu haha nikio urona atiriri njukire kumwira atiriri we nigetha uiganire thini wa vacuum you have to make some decisions ire imekagwo ni ombukia andege riria wakiruba tulikona time nyingi rimwe kakurehagira aratange haha tukamuria cio rigire gacoka kainuka there's two questions tukuria pilot atiriri tondu guku iguru kwiriera na gravity na guku thiri na yendaga kindu giothe no githoma gravity yendaga kindu giothe kiiguru gicoke thi I was reading that part sometimes at mundu wetagwo Albert Einstein augite atiriri ati gravity igucagia kindu giothe yendaga kugucania indo iria around na muno muno niwe tomaga indo igwe now I came to understanding gravity igihutia mundu atia gucana tuka discuss how muno tukaingira how muno how does it get to us no ne ngogerera iguru tondu tutiregaine I was like doing an establishment and you know I'm a good speaker I know how to lay my foundations for continuity okay kindu giothe kirathi na iguru ri what helps it yathi na kuatia the decision ya nie nawe wewe mutumia wakwa na ndagutwara thibitari twakinya ndagitari njira njikareja waica karene na hau na gucia kamura kanyamu mwati go inyu eri na gitumika ndagitari anyumira na mutumia kwa njira arenda privacy ya murwaru wake ni nake no private hau ni muthuri no private he mutumia ni muthuri wake no private ni ndagitari private means mutumia ni private he ndagitari no ni wakwa all through kugu twakire tuigira ndagitari haria na ndagitari ajurie mundu mangi kana akwa hakidu enda kuhutia ngamuhuteria tondu mutumia ni wakwa ti wake itiguo ni twaingatirwo gwaku riria tuokete gukuona nginya senator no nginya mwehere same ithuothe twari nja na nginya guteithirio kiruta korume hanini ni wendete kuruta kufujo no kia roirwo nderera gandu kanitha no ngai wa kuhoreririe ni wehariirie gwita ngitungati ciaku na ndage ikanja kuharirie nendaga muno kumenya ni kitenda gwiko makuru poster yenda makoenda wetari gukiria hau ndigwite tari DJ ashalala na hapo ni mwanzo wa cinema cheki maneno right ndazini tiene gwara gweka agiana no yoro ne bayo ni gutukuma ni wimeraga mundu here na mature na gitio by the way tondu matuthikagiria no nigire ona njaga cia kuti thiri hari ori ucino chiza mawe especially athuri mutumia wake araigata mutumia kwatia kana agikutware na kadisi kike ho ona no njire kira akojugu ningithie ndararutira watho kanitha-ini mutumia kwa kinya ta hau hingura kamwanya ka nyamu iyo wedo kaua gucia kururu kahutuye no igurani nigetha ngena tarahutia kundu kungu kamura wewe toyo mkono we ke hutetie toyo mkono pana kabisa
Ona ya stethoscope kuigirira kundu tekwiri kama hizo takataka hapo. Stethoscope za takataka. Umuthi tuliire kingai iza matakataka stethoscope na ekla wapi ne kiongo tu igiriti hanini kenioro karora ginya riki kiura reka otherwise nature imathina maingi muno dagitari warikire mutumia ucio agucokerie you go home and carry on your problems. These problems mutumia akwa gekua agutiga wi murwaru your daughters your sons take your sons yakushigekua no ugukua at the end of the day nature commands things that we cannot control unless nanega muthomithie hindi wengi unless you do what pilots do what the pilots igonyisia ndege na ne ndahoya ngai andeithie muno tondu kuhingo ndako ndi mutufunye ku ngoro-ini nginya ngona ndo social media makiuga ndina thina akandi muku akani gwika atia nginya ngemakandika ni ngwire ine na mangerotoma umuthe matiraria ona angana ndironeka ndilu ona withi muno ta omerera-ini ngatigwo thi o makombuka bicho foroneke thi inyu murona mwirera-ini come back you see no mundu retha hohi ha huruka muthuri murata witu muno tondu he mutumia murata wa kwa ita kwa Betty Montet murata wakwa muno ona mutaga muka wakwa na kajita muthuri wakwa no why tondu muthuri wake ta kwa Gitahi riu twetanaga muka akakigira murume wakwa twetanaga oguo no now when this my namesake areka accident na ndege na gari yake na ni pilot wa ndege miaka 38 ya jeshi na funza jeshi kubukia ndege icio na jet ici hitukaga ni mundu muthomu muno muthuri wa Mheshimiwa now when he died TV said breaking news ikandika Gitahi is dead. Oh God. Reke ngwire reke ndu maje kuhura screen-ini tago screenshot screenshot Gitahi yes amara hura screenshot and I'm shot on the screenshot screen-ini haure niho mathiko makwa mari they started sharing Gitahi is dead. Ginyonani ndarora ngiona ndio muku ngira bicho muthe ngane ngekuire ni kahega kwa karakanini kwa kijira who is this kimwira neni imazishine nani yangu akijuri how can you be buried and I'm not there urathi kwete itareho but no you cannot be buried when I'm not there you ni guka wenyu ama baba yako lakini si wewe you are alive okay argument ile ukurania kai Gitahi akoragwo emeja oya kete kito meja Gitahi na mukagodo ucio ndari neto takoragwo ginya zebu goti ona no kono we wandikitwo meja riu ndagicokire kufoco kwiyumia ina make ona ni ndia githikirwo riu no Gitahi ni athire ngaira muheke huruko gitathiraga but now I want to show you how vacuum is filled this is one point that I would love to touch today ati kuri indo iria itomaga kiria githukitio ni volume kiona kitakiho I mean nature torogorire nature ni kuharitanagia wira na gravity ndege iria yumbukaga pilot what does ni maroraga ruhoro rauma na mbere na rorero thutha na rorero mwena na mwena nigetha gatagatiri kahuho iciri penetrate hau na force nyingi muno na acceleration nyingi muno na speed nene muno kuma haria ya kurira mero clear ati cleared for take off how they don't makiranira ndege yo guti mundu taikaire thi na gutiro raroronge to TV to thene tohorie to metha twakurira ni tuhinge meshifi yothe ni mekire na ndege na andu magana matatu maite silent all of you niwe mukiragio niki because ni bare ya nature na gravity na ndege no renda kugera ino niyo tumaga ihuko igwe those who never understand challenges cia muthuri guo urabatara witwe pilot you penetrate between wega wake na uru wake na kwao na ciana cianyu you pass in between na nature will never ever give you a space you will find for your own space by force by fire amen nature won't allow you nature won't allow your beauty nivyo guthi gwithondeka nio kumenyerera makai tondu gwira kaundu kange kumakia muno nginya makai urona acocå mahano ti kiki ti ngai ti ngoma ti miaka gravity nature etaithire gravity kuona handu guoko gwacuha guoko haha hagwa
maitho makona haika ikuruka gravity orora kora no gugucagio na thi ugakora wari study from 4 guku ni kwarugamite riu kirora me akere we horidetie guku marori iguru na megithine Spencer na hiko itaramenyeka na kuhika mathaa manini weekend kuya mahua mene isi gatakatine kau iro nero wazonyiro gatakatine kau no guthenio na thimu tukire kihane uretwo ni thirikari ucio maina ari munu no aragwita sudie hau na aigate tutwarire wa munyorone mashabiki wa munyoro no aragwita tondu wa muikeirie kura gatakatine kau hari ungi utamekira mwana nako arakwira mimi ni moto no arenda uigue we ni moto gutiri mundu taragwita borithi ucieci no enda gukwariria ucpd makrashi gatakatine kau ri gravity nayo ni onire chance ugithi kurora mwiri waku wethamba ugakora iria ria ciana haria ari gravity yagucirie igigucia nginya mukonyo-ini nginya ugithamba na maguikio ni kana unyite haha thi wayo na ni hagia ageko hagia guthambio wega uguthe murigo ucio na iguru uke kiande tikwanyu kwa hana oguo chuguo twite tukitie ni gravity that is nature no nginya ngiguthuka tukaini twethe tunyamu twitagwo ni sindiria toto titwawira ungi ni twakurwa na nature to nature ragucia na thi nawe woe mecithi kugucia na iguru tandege turete wetiriria ekoheta na toinywe tu twatumia tukora thina ucio atarathi ku browthi haha koragwo haneria na indo icio ni nginya athuri athuri kwanja no methina ora munene muno kwina ndeto itekwaria gikaro-ini giki no uria matuko marathii muthuri ogethikira ngovu ri kwanyu ri ndore ikonia rithimagwo waru na rigatimiriro iguru rigatimira iguru musuko oha igakira iguru ta ire rimwe oguo riu kwihinde arume makoma mahana uguo metu nini yethi energies makome maria tume muhuko ni mutumega kwihinde agakora muhuko ria ukore ni tawara milioni ngoma kana ni andu kana niki tondu riu ona indo ingĩ ya gutega kira na andu mutukire muno guthi maandamano tondu ihenya ni rikurema ni undu indo irio ngithukia in the friction of your legs the frictions of the legs you might kill some indigenous species exotic no indigenous maikiro ane akugeithia no tutigeire raini yo yes that's how it goes no harada bitana guthoma maundu maria serious everything sags na kira itumaga wone andu majia gukura makendana muno ore mutitikanite muno na mutumia age-ini akenjia kucuhuka guku na moko caku ndungimutheka to na wenda Poja mundu warenda ruta bishose haria gakurira ndewe gathira kiu kiraibetie no ndi kundu igathie yothe ni kugwira ciero na rose cover akana kari muciero rose cover nikiona acio na guka makoraneire hamwe othe marona na metana karitwa Kamau ni mutumia retana Kamau na Kamboi nginya rire tiri wacoka tiri makorona kiundu mukoranagira oguo no ungikorwo ringi mwiritu ni munini na wewe mukuru you are happy you are lucky ni ukororwo ni mundu gukura wega mukuranire hamwe tondu ni mwiritu munina nini no gakinyaga handu ugakorwo nduri kindu ui guthoma ni chega gutindika ati kindu ui no rangi no rone thiini wa age kira gitigaragane rangi iyo ni gutuiria muno gwi psychologist ni kigitumaga to mundu mukuru fiyo nginya na ko mutumia ni akwire na mutigaru hau ni etaga twana twa mwari na wira atu ni ndawa taroreo ya mburu we ya mburu ni nya utukanie nayo ndune iyo ndune nyura nyuaki Eo njeru ni twiri icho tacho daligago neo ya mburu ri wenyure imwe na nuthu ndakanywa chothe how hakinya age nature has forced you to be there orona ni orona ha me kenge ukajita ha tondu munini ndu kafukoro guikara hate kujeterera ni gukoroja na anake ara mekwambatia mwiri to ndakinya giti-ini hongo kiaria no mwiri wareho ni anake na mangire wa metereire oikurukia mwiri ucio ngari-ini
Mwere wa batio ndio kwaria. Mbona iko gitire kwaria? Kadwati ko ene gravity. Kadona akiri ticho ene. Wewe uko kinya moka wajua. Na nikyo kindu gothe keiguru. Gicokaga na. Ono ngika moko. No kunoga. Ni kunoga muno. No ikairo we sawa to ni ku gravity reta. Ona warugama muno ni ukunoga. No waikara thi kana wakoma yoki. No athie thi kuria ground yandaka guku host. Na nikyo mumbira wa Ngai na mundu athondekira thikagwo na thi. Gutiri kundu kungi tungithie. Acha. Uguo roirwo ne ndegera gutwara mairo icio kindu mita ngiri 47. Gutiri kundu kungi ugathie no thire kwa mweri. Kungi riu utari wathie ni irima. Na lecokio tiri ucio no wathira. Nature will leave you there. Na nature nditiganaga nawe. We kou nature forces things to happen. Tondu science yugaga atiriri thini wa nyamu itagwo mata nino mata ino ituragi ni oxygen. In the absence of oxygen in matter, decomposition takes place. Ni twabutha. No haje kubutha. Na decomposition ina igunyo icio igwaga iria garia makuite. Tiguka ciokaga. Asa. Nona kamuri gaka uthondekete ugu. Na karia ga stisa uthondekete utrisi. Nona kamuri gaka Bishop Muthaikinya karengererwo tucwiri. Hatire kindu kingi. We no we ugethondekera your own maggots. Maggots sikauma mwiri waku titeri ni gutiri. She can form no absence ya oxygen na uigo wa nyama hado harari haigo hado hado ha intolerance waje ku form nginya kanwa nginya reme ni ndorugare wana guku. Then with some time, especially after the 40th day, decomposition takes place. Ogioria muithira mukire gitumaga ge kuria nyama ni tondu ni giko waria giko gigathira mwiri waku after 40 days. Science ino ni gumikinyira muno to he professor mwetagwo I don't remember him na no ago kugwito no muthuri wa Kijafi wa gatene Biblia usema studio there na muthuri ucio ni athomithirie kiasi uhoro wa nyameno haria irithirira mai mayo mwiri nyamuiria no ikefoma ona thiwe nyama gwaku age kuruka no iguthondeka igunyu uguo niguo gutwikaga ni gwaku nyumba gutire igunyu no menye tha cikuna ando stubborn ati mundu arathi kukukagia cira miaka 6 ni mutumia kwanja umenya tumia ni maregete gukua ngithi kwa nyambura haria ni mamenyire nature ko fight na mutumia areraga umuthi na mundu mendagire kurira ni njigwa ka emotions garira no nderio ni Ngai no nderio ni wega ta Bishop Mwangi wa Njiro ule muno Zakayo uri tukire bishop wa priesthood ni ndiramba gutindikwo kando hanini na no kuma office tikutiga wira andu understand how okoro ti ora operate office tikuga ndi muvute wira ona haha ngioka no ndi mwirire because he is the bishop he knows I'm here na hara hage othe guthi no nginya korwa akimenya until further notice na ndira mario kio no maheta mwingiri ona house garo ni sawa ndio ndoregete ni ndiregete but hiyo kazi ni yake now what you watch is the time that is taking after oxygen here tondu nature detikagiria kindu giikare ki vacuum ungihika kundu kurari mutumia kana ungihika kundu kurari mundu kana ungithiwira umuthu akirumba futo gitiki kikikiro mundu ungi muikariri gitiki nyagiro kora giciria kiu niki tondu giru kumenya we house girl okagwikara komero tanda wa mama gitanda ni kia mutumia wako ona ndungigwa thoni we nduga ruriro mwariro ucio mutumia ku arakurira thiko na rakoma oku na nguo ciake na wethimage no rire ucio what are you thinking even politically that's what we do now what I am saying is in the absence of matter of oxygen in the matter in 3 minutes of the oxygen in the matter in like 40 days iducio ni igakorwo cenjetie kuma mwiri na cenjie kuria na kuria na kuria na cionine uthire no riu andu marathi ko thiko icio karigwo tondu tumia ndakura na mahota akora na munyamo ino ni maruaga muno ni egutithia ni ko involve ciana akona inene arata matigaga twama ena chemicals ena thama salon ena nyare po out nyare ni ahigwo ni ararakara agerumana ni ahona riu maundu mau no matumaga thibitari ona ngithibitari taru ingire mochari kwa nyambura utarirwo 70% aria mekuru ku kana 80 ni athuri na nda middle age kuma miaka 25 to 50 na ngikuyuraga na anakesho ogeka status cia gutara bare no itago bypass kuma hare hutiria Mombatha na kuma hare kinyere kanitha-ini haituka batogwo nginya Two Rivers kabara kau gegaika ni koragite andu makirima 80 arume thiini wa hinda inini mochari andu aria marutagwo gicunji kia 90 kana 8 ni arume kiu kingi ni gia twana na atumia akuru kia nini asa inyure guku ni kubanjuka kudandu mastingo riu uraririo ni kino mastingo
Panglandem. Yo wura them wura. Ginyao. Anguka nayo. Yeah. Hende ore ko guo re ni ndithikeire haria thingira guo korora bururi uri urathi tindorete irungu anyakera on murata wa kodorere twaro kuni thirikari ikara wa munyorori weha kaikara ngai wakirugira Jeni ni anyitirwo Jeni kihana ni mutumia ucio twinduguri matwara mutumia murata wa gogo kumuhingira mamwike ate akari kingo ikite makirita thate ngakoro ndorete ngetha Uhuru Kenyatta ndiramuona ikaikarite ngonya kimundu kiukirete Ibrahim Traore kiracia Burkina Faso jikarite gukengo he muthuri oraka kana gake ngai na ni ndaci hende ori ndeci ate ngoko cia kuheo irio hende wakiruba my friend Egemi araigane wiguaga kiruba hende ni covenant sister uri areka kwaja haha hiki harathira mweno mwe tu niguo raina uyu ukirite ningi koguo ndirarekeria KU kwa apa all the paddocks agwaneri ona tirisa cia mugu ya koraga stress ina tirisa cia mugu nieke kore tongethua na tirithathi ni stress mundu witu nene chakondindika ugacoka ugakorera hindi iyo aratindikwo ni maria urona mwiri uyu waku indo imwe ni cianjire kukurega ingi ni cianjire gucuha ingi ni cianjire kurega kuria mukondaga guthii wakorana mwiri utu toyo mwega na netikirire maundu mothe no mundu ngikauga cha ici ne heu no ndikuria ukageria kugira ndawa ukageria kuina nginya unyitite gugu ukabura amukeni du zetu daranyita ati tubanya ate bizi ono maideire Como ira gaga thipu kando ara mwana ngo thuria matindanagia niki nimenya maro emwe hau mundu aje komenya guka mwekia maine na andu ndagika cito ni ciathira ndekina kuga wikia maine na andu kageria guthondeka nguo ni kwenda mundu gua nguo ta iramurega ukagwa na hinya ni muthuri kwina hinya muthuri wa mia kwa 7 karigwo niki agathi kioro kurora agakora kira mu hinya ri kumbe ni panti ya mama ni haitanirie matuko kara atindikirwo ni nature ekira thong akarigwo indo ngeci cithire na guku atia etho igathi na guku matuko magutindika ndutangika na ndaigua ni kahuthu agikira na guthukirwo ni irio ciothe nature ni njuru na ntwathi nayo haha utonyaga kioro atiri kahinda kaneno kanina wiki kunginya makohera utwaro ni Jesu ni weihiga ni kioro wathi Jesu ukithi kioro ni weihiga ito kuma kunginya remeja ni maraigua oraima Mungu nguvu atu agathie ndereva ni Jesu alma kuma nguvu atu igira kioro ni hauru tondu kinya kahinda karia ni kauma one wetera irwo no hauja Othika mwinuka no te hau gira wagetera no kwa mai mama guta amini mai mabaraka eta fadha mulira fadha mulira no era muikire na fadha ro como reto mo thuri ni maro izero cia kanitha cia kwa severo andu amaje ukora makaheo cia okando to no mwarera ini hauja hari athuri methi-ini kana atumia methi-ini ni matuku ni matuku 20 seconds cia kuga atiriri nature ndere atohota kumenyithia murimo na ndawa niki gikuru tuka define nigetha tumenye what comes first sex na ciana niki gikuru tukahota ku define nature tutwarithagia atia ni ha nature tutuagira kindu kimwe ithuothe ona indo icio ihuthagirwo cia ati cia kwigitira te mibira ihuthagirwo ni anake na andu ati ya kwigitira tutiui hari erekirwo nayo no mukuru sizes cioetwo no anyway measurements what cioetwo no you know we have to discuss cirekirwo ni anake mibira yo yari ya maithikiri ituka kwa mwiri nayo haga kire kimithikiri iguru ni ndakena thi ayararia itu ngai amurathime. I'm always happy to be here with you. I'm happy for Baby Top and then kushikiria Baby Top through. Thank you, God bless you, inshallah. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi
nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Wale watu wanaitwa NCIC kwa sababu kazi yao ni kukimbiza jini Kihara na John Meru. Kabla hata mjafikia sisi, si muende mshike wenye wanasema anaiba kura. Urusi no atuma kimura tuiguite ati mo mamwe na ura wa thirikari makiuga ati ukaiyo githurano. Just focus on remaining 2 years of your term and then go, because there's nothing in this world that is going to save Ruto's presidency. Tuamke kabisa tuhakikishe ya kwamba tumepigania haki yetu. Tukigeria kuuria niki kana niki tukihitie kana ati aguthiete kugucania na thigari hau tukinye handu nginya twakuthwo na tear gas. Oma weigiririku no shaba. Thirikari nene irendwo itheme na gucerithagiria kigina kia thirikari cia matura. Maya nĩ mohoro ma thaa 8 na nĩ cia mĩaraho. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũmenyeri wa thirikari nene ũgũcerithagĩria kĩgĩna kĩrĩa gĩthukagĩrwo thirikari cia matũra nĩ ũgwetetwo ta mũhĩnga mũnene harĩ kũrigĩrĩria ũkũria wa tabarĩra itiganĩte matũra-inĩ. Richard Mugo, mwandĩki witũ wa mohoro kũrĩa Kĩrĩnyaga, nĩ aranĩirie na atongoria ikĩro itiganĩte bunge-inĩ ya kaunti ya Kĩrĩnyaga. Thutha ũcio agakinyanĩria riboti ĩno. Thirikari cia kaunti ikoretwo ikiamũkĩra kĩgĩna kĩa ũkũria wa matũra kuma kwĩ thirikari nene injerere, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcũngĩrĩria gwĩkururia gwa tabarĩra cia ũkũria matũra-inĩ ta ũrĩa mũnini wa speaker mbunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga Njinaro Jamumo aratarĩria. Challenge ĩrĩa tũkoragwo twĩ nayo nene nĩ atĩ national government ĩtiendaga kũrekereria mbeca nĩgetha tũke tũtungate kana tũtwarithie program iria tũkoragwo nacio wandi-inĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Tarĩu mĩaka 5 nĩ ĩrakorwo ĩgĩthira na ũkona MCA na governor matirutĩte wĩra mũnene, no ti o kwenda, no thĩna nĩ atĩ o thirikari yakinya marehage mbeca makakũrebe na matungata makahotoma. Muge ũyũ wa Jamumo nĩ ũnyitĩtwo mbaru nĩ mũtongoria wa arĩa aingĩ mbunge-inĩ ya Kĩrĩnyaga nĩwe Benson Ngahũ, na ũrĩa augĩte ma MCA nĩ mabatie kũbewa ũboti wa gũtungata kuona nĩmo me bakuĩ mũno na mũingĩ. Tamu ĩno ya gatatũ nĩ devolution ya hinyĩrĩrĩka na njĩra nene tondũ maũndũ maingĩ MCA arekaga ka maũndũ maingĩ marekagwo nĩ county government nĩ moetwo nĩ national government. Gĩtũmi kĩnene gĩa kwambia devolution kwarĩ gũtwara ũtungata hakuhĩ na Wanjikũ, na mũndũ ũrĩa akuhĩrĩirie Wanjikũ nĩ MCA. No njũrie thirikari itũ nene ĩnyitĩrĩre MCA ĩmũhe resources nĩgetha ahote kinyia utungata wa thirikari hakuhĩ na Wanjikũ. No ona kũrĩ ũguo ma MCA kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga matarĩria atĩ ũtambũrũkia wa mabinya matũra-inĩ nĩ ũkoretwo na ũguni mũnene bũrũri-inĩ. Makanjũra tigana okũrĩ mamari makabarabara gũtirĩ ũndũ marĩ meke ũndũ ũngĩ. No mũthĩ ũyũ MCA tani ndirekĩra maĩ ciagi-inĩ, MCA nĩ arabata gwĩkĩra maramu, ona arĩ mabarabara ĩgekĩrwo maramu. Ũguo kwĩ mbeca cikũrũkaga gũkũ, kwĩna industry cirakwo nĩ mangavanasi ta rĩu tũraka ĩmwe kũrĩa Thĩgĩrĩci, kũrĩa Thagana. Nyamũ ĩyo wona yarĩkia gũthira nĩ tũkwandĩka youth aingĩ mũno o kĩndũ ta 2,000. Ta rĩu collection ya garbage tene gũtiarĩ, no rĩu thaa ici nĩ ũkuona kwĩna garbage collection thĩinĩ wa matũra maitũ. Ũguo devolution nĩ ĩkĩte maũndũ maingĩ mũno. Ngĩribotera kameme kayũ ka mũingĩ Kĩrĩnyaga, rĩtwa rĩakwa nĩ Richard Mugo. Aya, thirikari cia matũra rĩu nĩ ithingatĩtwo kũrutithania wĩra na honge cia andũ kĩũmbe nĩguo gũkũria iganda iria ihukĩte ituri-inĩ itiganĩte cia bũrũri na nĩguo kũgacĩrithia ũrĩmi oro hamwe na gũthagathaga mĩeke ya mawĩra. Riboti ĩno nĩ ya kũrĩa Naikuru na ĩthagathagĩtwo nĩ Wanjeri wa Kariuki. Akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Naikuru hĩndĩ ya kũhũra cabi kamĩtĩ ĩrĩa ĩrĩthũrimaga parks ici guothe bũrũri-inĩ, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya ũigithia na iganda augĩte thirikari nĩ ĩtanyĩte kũhũthĩra birioni 25 harĩ waki wa parks ici guothe bũrũri-inĩ. So we spend a lot of time. I see counties every day flying first class to go to look for this person called investor. For some reason, an investor is somebody who doesn't look like you. He must have small eyes, not as big as yours. I don't know who bewitched you. There is nobody that is going to industrialize your country. Oho akiuria thirikari cia kaunti kũrutithania wĩra na sekta cia andũ kĩũmbe nĩguo gũkinyanĩria kĩoneki gĩa parks ici. We have become consumers as a county. If you don't have one product coming out of your county, it means there's no raw material being produced. It means there's no job you are creating. Oho akiuga kaunti 13 nĩ ĩgunĩkĩte na parks ici na iria irĩ gĩcunjĩ-inĩ kĩa 80 harĩ 100. It's not enough for you to construct a kite. You must turn that 500 million of investment into production. I know, I have gone around this country. We have the CIDPs. They are sitting idle. I was in Migori. I visited a sweet potato factory, invested 130 million and it is sitting idle.
kuma kaunti-inĩ ya Naikuru. Kameme FM nĩtagwo Wanjeri wa Kariuki. Na muthia kĩũngano kĩmwe kĩa atungatĩri bũrũri-inĩ nĩ kĩhoete thirikari na atongoria mekĩrĩre makĩria gũthikĩrĩria na ningĩ gũteithũra mũingĩ wa bũrũri kuma mathĩna-inĩ marĩa makoretwo mamagũmĩire, ta ũrĩa mwandĩki witũ wa mohoro Die Mwaganu wa Gacara aragũtarĩria. Reverend Rongo Thomas, mwarimu thĩinĩ wa Bible School ya Vision, twaria ũhoro wa bata, twaria mũthamaki wa bũrũri ona mbunge ya kĩbũrũri kũnyita itemi thĩinĩ wa gũthikĩrĩria mbeũ. Nĩ mũhwa wa atungatĩri a kanitha itiganĩte kuma gũkũ bũrũri-inĩ rungu rwa iburi rĩkũrĩkanĩte ta Ufungamano Joint Forum, arĩa marathingata ateti metheme ũteti wa rũmena na ngayũkano na ithenya-inĩ rĩu mekĩrĩre makĩria kũrutĩra Wanjikũ mũikia kura wa bũrũri ũyũ wĩra, gũkũ makĩhoya Akenya makoragwo makĩhũthĩra njĩra iria ciagĩrĩire rĩrĩa marathingatithia kĩhoto kĩao. Charles Kariuki wa Mbogo, secretary wa Ufungamano Joint Forum of Religious Organizations. Andũ mathiaga thibitarĩ makerwo mathiĩ makagũre ndawa na amwe na matirĩ na ũhoti wa kũgũra ndawa, gũtirĩ mũndũ ũtoĩ ũrĩa ndawa ci expensive, ũkarigwo kĩrĩa kĩratũma andũ merwo makagũre ndawa o rĩrĩa thirikari ĩrĩ na mbeca ivotĩtwo nĩ parliament cia kũruta wĩra ũcio wa kũgũra ndawa na wa kũgũra equipment cia mathibitarĩ. Amwe ona matirĩ mararegister na SHA, arĩa angĩ ona matirĩ marathiĩ na kũrĩa macinani-inĩ mathikĩrĩrie ũrĩa andũ marathĩnĩka rĩrĩa marwara nĩ kwaga ũteithio. In fact, gĩtũmi kĩa Ufungamano Joint Forum for Religious Organization nĩ wĩra wa kwĩra thirikari ĩtungatĩre mũingĩ, nĩ wĩra wa kanitha kwĩra thirikari ũma, tondũ kanitha nĩguo ikaraga na mũingĩ kũrĩa macinani. Makĩaria hĩndĩ ya kĩgomano kĩa mahoya ma mwanya ma kũhoera bũrũri ahunjia a ũhoro ningĩ nĩ monekete kũruta mũtongoria wa bũrũri William Ruto mahĩtia makĩria kumana na mĩtwe ĩrĩa akoretwo nayo ya gũkinyĩrĩria atĩ gũtirĩ ũ kana ũngĩmũgirĩrĩria gwaka kanitha thingira-inĩ wa iregi. Wa mbere kwĩna kanitha State House nĩ kũrĩa wakĩtwo na mabati na nĩ mũthiru. Kinya rĩu ararĩ na nĩ kinya rĩega rĩa wendi mwega Christian, no nĩ tondũ ĩrako thĩinĩ wa tĩri wa state na mũingĩ wa Kenya thĩinĩ wa politika nĩ ũregete, tũngĩũria ndĩgatinde ĩgĩako ekĩũndũ ũngĩ, tondũ Kenya nĩ ya makanitha mothe na ndini ciothe, ũguo tũngĩenda tũkona ũrũmwe wa ũhoi wa Ngai, o mũndũ ahoe Ngai yake. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi, na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Ciahanda thaa kenda cia mĩaraho nĩ kwamũkĩra mohoro mangĩ. Njĩtagwo Dan Wainaina. Ũma wĩigĩrĩrĩku.